No Wairimu. Wairimu. Hello. Areria mami guo, ucio mami wanyu. Hello. Gitiri ndakwareria. Mwarerie. Taito kurehere na no wagaikara muno. Riu no aria ndare ndore tinie ne ndaiguire mwere o ne ndarwarire nduraga nduragwo ni mwere ni kundu kou kuraihu ndunjiguereza. Taito ndiere niwe winayo moko kana ina mwana umwe waku? Mutie. Higeirwo handu. Kuria muraikaraga? No mwana niwe wina pasiti akuo. Uriku? Uyo munene. Akiri na sabi niki muragie kana maitugu atindago haha awana noyo aretia? Akiriraga. Iguo ndirakwira riu ni gugituma gutire mundu witiga cio ri. Hatire mundu uyu wi Nairobi ingituma macaria ndume mwana umwe amutwarire handu tauni. Kwina mundu uyu unginengerwo nyamu iyo kuu tauni. Nake twike atiriri. Na tondu Ngai ni aguteithia wiki ino wengi ri. Ndahota guka. Ndoka ndamirehe ri. Wegithi to kuigwo kuiga. Werehe Taito. Weri. Umira hakario ko mirehe o guku njigio haria ndaigite. Ni magagieterera Jumamosi. Tondu ni andu acio ni mamutirireire muno inyue Wairimu. Ni marute wira. Ni na inyu mutimahoyagire mukicokagiria Ngai ngatho. Ni hau hatikoneke undu uri na thina ona umwe. Tondu mahoya me bata muno na kuhoera andu aria maramuteithia tondu ti kawaida. Ingimuteithia naki? Riu ri tuge atiriri inyue murute wira na kana ukiri na mwana uri na kia agiakirwo ni aya. Twakwa ndendirie ngithomithia. Nduri kamwe kari ke handu. Ndiaga riu ndiaga tumatia. Urithomithia nduri kindu giaku. We mwega mwiroreri wa tabarira Ngũgũ wa Karanja na customers aitu all the hard mwaruma aguko kwa Promito ritore kwa njitagwo Jimmy Kagoni guko kwa Promito tumwira no gwaka twakaga hingo ciothe gutiri ndungi turokaga gwika turoka komenya kwa guku gugwakwa atia kwa ng'ania gugwakwa atia kuku gugwakwa atia na andu acio ni andu aria makoragwo guku Merit Estate aria mahingurite construction account magatwira giki nikio kia giakwa ni gwenda munjakire riu tugatigo tukigiana na maundu macio mothe tukamashorera manyumba tukamekira mathabu ma cost niki tukamera methe 30% icio ingi tukamera mehe nginyagia miaka ta mugwanja amwe makona 80% aria angi makona 50% aria angi makona mbeca ciothe makawa nie kiriterenda ni kugiana na mwako gukagira gwiciragia ati anga umuthi kwaroka andu aigana anga fundi ng'ania anga kiti kwenda maundu macio riu makigwa na tona ithu tuko tumahete document tukamara mwako waku guka mbeca ciganona riu tukatwarithania okahora ono kuria maririhaga o mweri na ngwenda gucokeria customers aitu ngatho aria inyuothe turakira kundu gutiganite kana gwaku ni hindi turaingirire na ni hindi tureka foundation works kana gwaku ni hindi turagita kana gwaku ni hindi tureka kiria twika walling kana gwaku ni hindi turakoroga ni hindi tureka slab kana gwaku ni hindi turakuheire handover o haria tungiko tukinyanite kana we ni hindi urahingũria construction account kana we ni hindi uraiga 30% ya kuoroka hora o haria tungiko tukinyite ni tukwenda gucokeria ngatho muno na tukwire ni tugutia muno inyuĩ ni nyumu mutumite tuhingũre mawabici maya o rucini tiga turamwakira gutire kundu kungi tungikorwo tiga turamwakira tucokagia ngatho muno na tukamuhoera Ngai muno murathime na mwike wega muno makeria umuthi ndenda gukunia project oro imwe ya customer oro tocio turari ha muthenya ungicimia ciganona o mwaka-ini oro uyu turoka tureka turambiriria turamuthondekera rugiri guku ni mwena wa kahawa sukari turoka turamwikirira iria twitaga perimeter wall kana boundary wall turoka turamba kumwikira
irarikirira na riu nirikite boundary wall. O haha just the other day tugioka tukiamba tugiaka kindu gitagwo septic na ninge tugicoka tugiaka kindu gigwitwo underground tank nigetha tucihuthire ona irio cia kuiga mai. Mbica icio urona ni cia ciumia itakirite ciumia nyanya. Just the other day riria turakaga septic na storage tank underground iria riu turaiga mai togo uraciona ndagika-ini ino nicio tukoretwo tukihuthira nicio twambiririe nacio na tugicoka nigetha tuone mai ma gwaka ruthingo ruru na riu niturikitie gwaka ruthingo rutigitio gwikwo finishes. Riu niturambiririe gwaka nyumba. Riria turokire gwaka haha nyumba ri turagia raizi ati haha no nginyagia tuoe nyumba ino iguru muno tumioete na makiria ya kothi kenda kuma nathi nitakuga kwi kundu hakui kwina nyumba ingi nathi na turamioirio guo wothe nigetha mai ndari hindi agathinika na mai aria muiruti ino na aria mungihota kumenya haha neha ni mwe guku ndikugia na thina ni mwe wakwa raha mai na tutikwenda customer witu agakorererwo ta nyumba iha kianda na ndikanere ndikaiguo maihuragirwo rimwe ni mai magathama guthie guikara mukawa riria kwaura tondu na nginyagia kwa matingiikira tututiendaga uguo customer witu no we ndoi uguo ona no konda kauma amenyete uguo tondu agakora foundation ino nene tuthikite yothe uguo akonaga ground yake taigananite no haha ni tuthikite makiria ya kothi kenda iria twambatirie turambatia turekere nginyagia slab. Riu kurekereria uguo ni twambiririe kwambatia thingo o ta uguo urona ici ciothe riu twi hakui gwikira slab ya mbere nigetha tuthie level ya keri na tuthie level ya gatatu tumurikirie nyumba iria tugicoka tukimwapplyira thitima tondu ni tukwenda agakora thitima tondu tigwicio ni irigite guku bururi-ini uyu na ni tukwenda agakora thitima. Mai maya ni ithu tumwapplyire gwa kanju tukimwira tukamuongerera ga cost kanini tukamurithio tuguteithĩrĩria maundu macio mangi. Riu endoi ni mamaroka guku tigo mbica iria document twamuheire tukimuhe mucoro wa nyumba akiuga ni weno na ino yake twamicorire kuma kiambiriria tukimwira ni aukirihira kanyamu kanini to tugucoreire ni tukwenda nake architect witu aikoragwo ario wira tugicoka tukimwikira mathabu na akiagetha kanyamu karethire uyo nani ethire makiria 30% akiuga ambiriria wira. Riu ndamenya turokaga ri ni ri tutari kuo kana ni fundi uriku ono wira urathie ha tukigiana na mafundi na miti ya kuoha column na iria twitaga nginya cia guthondeka formwork na mbao icio ikumako mathina macio mothe ndoi nona ni njui ndangenda kumenya kiria we arenda gukona muthia ni nyumba yake irikireirie iria mieri 7 mieri 8 iguka tukuona mucie urikireirie haha to uria micieri ingi yothe tukuonagia irikireirie o twambiririe o toyo ugacoka ukona manyumba mathaka ukeriririo kuria ndu mona manyumba maya makawa ndrenda teria murona niti yakona kuria ngimatwira ndrenda teria taru hari imwe yo etu anga turaka nyumba cigana hana teyo tondu monirio uguo no umenyage kwi hindi yahanaga teno ona no kwa budget twambatitie tondu gukwira atiriri we ni wotari ratuonia kia giaku we ni wotari rahingura construction account we wahingũria construction account ri ukinyitie kwambiriria kuiga 30% ciaku kana waigirio ria mbere ukiriganirwo tondu mundu ni ndaa guikara akihuraga njeki o pole pole kuria ndu nyonaga mambiririe kuiga o kahora ona magikiraga standing order riu he kindu kirengagu o kanini agicoka kuruthiriria mbeca ciothe cikinyanire arauga riu he BQ nyone cost ya mwaka wa kwehana ta ngenakio ni aria maheaga wira makauga ati nie ndiretikagia ati mwaka uyu no ngorwo na nyumba kuria ndu twahire nyumba last year na memeciria-ini make ndeciritie no agĩa na nyumba last year tondu ringi agithiĩte kuria kwa bengi rugano ruru rukaritwa indo iria ciothe ri ithu tukorana tuguteithia nginyagia approvals uyu ndoyaine nginyagia na kanjo ona ndoi kundu tugianaga guku na kanjo ona ndoi kundu tugiana na andu metagwo MCA kana maroragwo ku ona ndoi kundu gwitagwo kwa physical planner marutagwo ku uyu ndoi macio mothe twatigeirwo ithuĩ tugiane na mathĩna macio tutigire ni twamuhe muciĩ mwega ungiruthiriria namo macuma maria tugikirite ri na ndari hori na turekirwo macuma maya nigetha gwake ukorwo ifa tondu ithuĩ tukwiraga trust is our currency. Trust is our currency. Tutikwenda mathina maria mundu anagerera na family na contractor na andu aria ki utukere muko na nikio tongereithio turihuthagira mbeca citu nigetha nithu tukona murigo tukuite ati tutingithukia tondu na mbeca citu ci handu ariku na tuna karugendo ga gutwarana kanene turi urona nyumba ino ihana riu tumithimite ina thaidi njega na no turamuikiria mbica mundu uria wa bata thiini wa construction ino ni mundu witagwo account manager wake niwe maikaraga makiaranagiria aikorwo he kaundu kangi akwenda gucenjia aikorwo na meciria mangi akwenda kugia niwe aikaraga akiaragiria taru ria turi kinya finishes customer uyu witu kwindi angiciria kwenda gucenjia kindu kingi twaritie mbere auge ni njui twaririe kina no ni ngoretwo ngiceranga ngona ngehe kindu kingi kiegega ta giki
account manager ũcio wake wona mwira noe magoka macenjie gĩkĩ kana macenjie kĩu kĩngĩ no macenjie matawa marĩa maiguanĩire no macenjie gypsum no macenjie nyũmba ici ciothe tũkuonagia gũtirĩ ona ĩmwe itũ twa decide ici nĩ cia customer ũcagũrĩte tũkamũtwara through akauga ndĩrenda te tũkamũria teo ũkwenda teno kana aracagũra cie citũ kana aroka nginyagia yake nĩkoragwo citũ kũrĩa mo manjiguaga manjũria ndingĩenda marangita macio ona ithuĩ ti ithuĩ twacagũrire no mwene macio nĩ mwarenda na nĩ mũĩ ngoro ĩrĩaga kĩrĩa kwenda rĩu angĩkorwo wĩ wakenda tũmũhake rangi wa green rĩ na wewe wendaga wa blue yaku twakinyĩrĩra rĩ ũgatũra yaku tũkũhakĩre yake ya blue no ũyũ nake ũreke tũmũhakĩre ya green kũrĩa ndũ njiguaga magĩtwĩra niĩ ndingĩenda flat roof icio no ũyũ nake arenda flat roof kũrĩa ũngĩ twĩraga niĩ ingĩenda flat roof ndikwenda ici o kĩrĩa wĩ ũkĩenda kĩu nĩkĩo tũgũcagũrĩra rĩu nĩ tũkĩrĩ na mweke ũkoretwo kuo na nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo na ingĩ nĩ mũtĩkĩte advantage thima kamũrigo gakĩrĩ karitũ mũno he kambuni no nĩ twetĩkĩrie gũkinyũkania tũraheana 15% offer for every 1 million ĩra deposit na offer ĩno ĩgathira mweri 15 15th of this month nĩ thikũ irathira nĩ njũĩ amwe nĩ matĩkĩte advantage nĩ ndonire mũndũ ũragĩire offer ya 4.5 kambuni ĩramũrĩhĩra 4.5 million tondũ nake kĩrĩa ararutire gĩtwaranĩte na ta kĩu no ũngĩkũhe milioni 4 andũ aitũ na kambuni ĩtĩkĩrĩte gũkua mũrigo ũcio ĩkagaya na faida yayo nawe nĩgetha gũteithĩrĩria gũkinyũkia please take advantage angĩkorwo ndũrambĩrĩria gwĩka deposits ciaku as a way ya gũkinyũkia ĩtĩkĩra gwĩka ũguo nĩgetha take advantage ya offer ĩno thimũ citũ nĩ 0729 506 506 0729 506 506 thimũ ĩyo kwiraga yamukagirwo ni architects aitũ yamukagirwo ni quantity surveyors aitũ yamukagirwo ni project managers ni account managers o andũ a gwitũ o ũrĩa mũrĩaria nake magirwo ni gũgũtarĩria na magũtaragĩria o tongũraigua ngiuga oro haha niĩ wĩra wakwa no gũka ũkwĩra nĩkĩ gĩrakũ tũragĩaka kũ o rĩngĩ njokerie ngatho arĩa othe twĩkĩte handover nĩ njũĩ nĩ tũrekire kũndũ kũingĩ handover na imwe ciothe tũtihotaga kũmuonia tondũ no tũgĩũkagĩre haha o mũthenya kũmuonia handover tondũ rĩmwe nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno nĩ njũĩ makoragwo makĩũria na mwana njũria Jimmy mũraga kuonania nyũmba yakwa nĩkĩo no tũgũkinyire na ona twamĩonania ona tũkũhete ũgetĩkĩra tũkamĩonania ũguo tondũ na ithuĩ no tũkĩhingire gũkũ tabarĩra ĩno ya ngũgwaka nja tũtuĩkaga no manyũmba ma Promito nĩ tondũ wa mawĩra marĩa mũtwĩhokeire nĩ tũcoketie ngatho Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega we ũtarĩ na account ũhingũre account we wahingũrire account please ambĩrĩria gũkinyũkia karũgendo kau gakũruta rĩu no ũkorwo 30% ĩngĩrĩ rĩndĩ rũgendo rũnene rwambagio na ikinya rĩrĩ thank you very much gunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwako wako nĩ tena mboko kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtwo Ngũgwa Karanja MC Mũmbũi wa Mbarĩ ya Marigũ ũratomũkire mwe kumagia kaunti ya Murang'a gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya ndeti Mathioya gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya MC wanyu etagwo atĩa Wambũgũ kũnĩ kwa Wambũgũ coka gũcokeria ngatho cia mwanya mũno ũmbunge nĩ wĩtagwo aikaraga nganja ya bũrũri ndĩkũhe icio Edwin Mũgondo nĩ mũmbunge wa gũkũ na women rep wao no wĩtagwo Betty Maina senator nĩ mũĩ nũ senator ũyũ makoragwo na Kang'ata senator etagwo Joe Nyoto mũnini wa Kang'ata tene mũnini wa Kang'ata mahana TV-inĩ rĩ ũcio nĩ ng'ani na nĩkuo tũkire gũkũ na Jimmy ũhana atĩa ndio kuo wega no ndĩũmĩtie nĩ werie Tata Gathoni wĩra ũrĩa mũrutaga Tata Gathoni nĩ ndaigua ta nyitire rĩu rĩ ũyũ rĩ Jimmy rĩ marutaga wĩra wa gwakĩra andũ mũndũ wĩna kĩeya handũ akorwo ena kĩeya handũ akorwo ena kĩeya handũ na nĩendaga gwaka rĩ ũgathiĩ kũrĩo ũkamera nyendaga gwaka nyũmba ithe ya rumu 2 rumu 3 rumu 4 rumu 5 mũgaikara thĩ mũgatara mathabu nyũmba ĩyo ĩngĩhũthĩra mbeca cigana makwĩra atĩrĩrĩ ũrehe gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ 100 kĩa mbeca icio no makuongere gĩcunjĩ kĩa 70 ĩtarũni ũrĩhage oro mweri rĩu ũcio kaĩ nĩguo wĩra akĩrutaga thank you ũcio nĩguo wĩra ũrĩa arutaga Jimmy ndũkĩgeithania harĩa nĩ ũrahonire ndĩronio mũkĩnjambia mũkiuga ndirĩ mwehe
Mundu ne thai gwega ni tata. Tona mwakora ndacimeria. Dawa. Ni ucimeragia? Ikonyorore umenyerere hau wega etuka kahora ukore uguo asa ari okuo thie haria ikonyo good ikonyo ni murata witu muno riu ri no arikia gutugeithia ni ndikire okuo wega ni mukijambia ati ndire mwe na mwere mwega atire buru warugulo ono ndakigwa wega anyway ni kwenda kumugeithia inyuothe muno Gikonyo na ya mukanda na tata Gathoni andu othe ni kwenda kumugeithia muno wa mbere ndimurehere ngeithi nyingi muno ni mugeithitio ni andu aingi muno tondu ria twirigite haha kuri andu mamenyirie uhoro uriku na amwe makimwenda muno tata Gathoni uhoro ucio ni wina andu aingi muno ona amwe nginyagia makaheana gacukari makauo gacukari makauo ni ga tata Gathoni ni tondu mena muthe makenire muno na Gikonyo nake agikingirira uhoro ucio ndungiaga gacukari mundu wakwa ona hathithio bara nigu gute ngari ya barabara no gwe ngari iyo ri ngari to hamuno baba eke mutheo ya biarikie ngeithi nyingi muno ngeithi imwe mugeithitio ni andu aria turutaga nao wira kuria kwa Promito ntwaciamukira wabici citu ikoragwo kuria mwena wa Nairobi ni ndakwirire nyumba etagwo Pension Towers na ithuĩ toguo mũndũ gwĩtwo Ngũmbĩ wa Karanja kũrĩa ithuĩ nĩ gwakĩra twakagira andũ tũteithagĩrĩria andũ ũhoro wa mwaka ũtuĩke mũhũthũ mũno makĩria twĩraga mũndũ wothe wĩna kĩeha handũ atuonie kĩeha gĩake ithuĩ tũkamwakĩra tũgaka na mbeca citũ na tũgaka na mainjiniazi maitũ na mabundi maitũ na indo citũ gĩagatigwo agĩtũrĩhaga tũkamũnengereria macabi ta rĩu tũrarĩ na he mũtumia ũmwe wĩtagwo Florence aikaraga kũrĩa mwena wa Europe aranjirie kugwa tata wa Gathoni murari haitu noro hau tondu nginyagia buroti ciao ci handu hetagwo Kamune na ni customer witu ni turamwakira ona hihi no uko ingikugwatangira maritwa macio mangiri no mumenye njira ona ndamwirite ni ithuĩ tũgũthiĩ nginyagia kuona kĩeha gĩake tondu nĩ arendaga tuone kĩeha gĩake tuone ũrĩa tũngĩmwakĩra haha o haha Kamune anjĩra rĩu hau mũrarĩ hau tata Gathoni haitũ noro hau rũgongo no agĩikaraga mabũrũri ma nja hao nĩ haha rũgongo broti nĩcio menacio Kamune broti nĩcio menayo harĩa Kamune itũra rĩa Kenya itura ria ningumuriria ona turi o haha ningumuriria oro hao muciĩ biũ na nake tukimwakire so mukiamukire ngeithi cia andũ arĩa turutaga nao wĩra customers aitũ a Promito na andũ arĩa nao maturumagĩre na matwendete mwamũkire ngeithi ciao mũno na ingĩ nĩ maugĩte tũngĩaga kuugĩra ũguo haha twage kũmũkinyĩria ũguo tumwe aingĩ nĩ makenete mũno wa mbere nĩ makenire mũno tondũ wa rũgano rũrĩa he mbica watheririe haha andũ matamenyaga ya mũgũnda ũrĩa gwĩtwo wa mwarĩ wa ithe witũ kũrĩa gaciragwo na ĩgĩthera mũno makĩria mũkĩamũkĩre ngeithi cia andũ acio othe engineers arĩa tũrutaga nao wĩra project manager arĩa tũrutaga nao wĩra account managers arĩa tũkoragwo nao kũu andũ othe mamũgeithĩtie mũno ona rĩrĩa ngũkũhũragĩra thimũ rĩ hĩndĩ ĩyo mũthenya rĩ tomorrow kũu wabici ĩyo mũthuri ũyũ nake etagwo Mark njamenya andũ arĩa meroragĩra marenda kũmenya nũũ ũyũ etagwo Mark ndakĩrĩ haha ndarĩ ho ndokire Mark kana Mariko no rĩu Mark rĩ ndaiguaga Gĩkũyũ na Mark nĩ director ũmwe witũ wa kũrĩa kwa mwaka kũu gwa Promito nĩ ũmwe wa directors a kũrĩa kwa Promito no rĩu Mark ndakĩiguaga Gĩkũyũ rĩu tondũ tũkiuma wĩra onake rĩ twakĩmwĩra onake no nĩ aiguaga hanini nĩ kwanja ta angĩaria tondũ kwao nĩ mwena ũrĩkũ rimwe kwa rimwe
Karimu bandigani. Ni muikamba. Kia kwire kwa. Ni ikamba kwa riari. Tamugeithie. Tamwariria gikamba no. Ndikwe biwe. No kugeithania tondu kumuri mucio. Iri mucio. Mimi hata iwe. Na kwa ime ikamba ine mwana uriko. Makueni. Makueni. Kuria ndikarite na ikamba ine ya kangu ndo tara. Ona riu andu akwa mari oko. Okay. Mari ona muri na ona ko ikamba ine. Hiyo ni Machakos County. Machakos. Yes. Machakos kutoka kangu ndo tunaelekea Machakos. Kupita Kasiani. Unapita Kasiani. Very true. Ni baaturaga. Okay. Niwe ugikonyo gwiko uguo we twaria kaundu kanini tondu niwe muthoma thomuri ugatagurira uyu ndagagitigwo na thutha tukaria kanini nayo kamwira tuuga atia ndagagikirigwo muno Hawezi kosa nini hiyo Kikuyu sana. Kikuyu kusikia na nasikia. Kuelewa. Ungeenda kumutariria no mutaurira na Githungu kana ukora kumutaurira na ki? Na Githweri. Na Githweri. Ni sawa. Tukimwiri aya ni ndigetha akimenya. Sasa huyu ni mam. Ule ndade. Nini kijana yule mdogo. Kijana yule mdogo. Ya. Bado hawa wanasaidia kanti sana na huko saidia Gasirako. Gasirako. Ya. Okay. Na vile mnakuja kutusaidia hata nyinyi. Bado tunafurahia bado. Tunashukuru sana. Ya. Ni neema tu ya Mwenyezi Mungu. Ya. Ni kweli. Ya. Okay, ya. Twaria kaundu kanini kamwiro nyumbani. Kamutariria twakiuga nigetha ndagagitigwo na thutha muno. Nditigwo. Riu ni ndikwiraga haria ukumwirira nigetha haria ndaigua tahe haritu muno. Ndakirigwo uria muthi akiuga. Matuto gikoragwo na karia. Nike twambe turikie gikonyo uko turiuma nginya turite. Ndumwire niki uroria mathi. Ndagakirigwo niki woria. Ndiko namuuliza. Kwani hakuna maziwa unaweza kunywa chai? Usia bogedio cio save. Bogedio cio ria kororo. Ria kororo wega. Riu tata gathomire. Oringi mwina muthe. Ngatho nyingi muno. Thank you. Andu macoketie ngatho muno. Tondu andu aingi muno ni macokire kumenya ati no ateithiriirie muno. Muno na njira nene muno. Ati nigetha mundu gwitwo wa Karitu egire handu. Ona igwa magitumana nginyagia gacukari ni kuigwa ni mahotirwo ni wendo waku. Ni noguo. Na njira nene muno. Ni tondu utungata uria uhete mundu gwitwo nyina wa Karitu. Na njira nene muno. Wa keri ngatho cia keri ni tondu wa thimu iria waririe nayo na Wairimu. Andu aingi matiroi ati no ungihota Wairimu. Maiguire uria akirite riria waragia nirio mamenyire ati dawa tiingi. Dawa ni tata. Ni anti Gathoni. Ati ni Wairimu tangigeria kuga atia kana atia kura njira rimwe kana ringi. Arumirire mundu gwitwo tata Gathoni. Na maikio cokie ngatho muno. Wa gatatu ni kumenya ati oro nawe wina wendo munene muno wa mwari wa nyukwa muno na mucii wake. Na nigetha utuike wakwa. Ndiu kana ni mwiriganite kuma hindi iyo. Ni okite. No, ni ngukwira nigetha utaurire uyu. Ni okire. No ni tutionanire. Nirio ndari kejuge riria ndanyitwo cukari wa thi na thakame korwo ni nyambatu. Riu ona ndiurire ndingiuma. Riu makiaragia na muthe acoka kunjira mamurito uma haha na ndauga ndiguguthinia tondu na ndihotaga kwaria riria hana uguo. Tondu biurura ndingiuma urire ni ona kugwa ndanagwa ni cukari. Riu ni undu ucio tutiakiaririe no gacai amuheire uguo riu maririe na muthe mwaririe atia na mwirire atiriri wa Karitu no we haria turutanite itho atiku ni njui ni ndagikwira atiriri ageni aku ni mangorire ku makienda kumenya uhoro wao wa Wairimu na ndamaheire nake oneka ni mwari wa nyukwa no riu tondu mwari wa nyukwa ndaraigua wega ri
ureke ako me we na oikare ha unyuesha agitokira kumaga yono unyura cai na inoke no hari muthenya ungi erigite guka na makihuro kari no na makiru makanyamo no huyu ni sister ya mama Karitu ule ukite kabele ule mkubwa Ule mkubwa. Ni mimi mkubwa. Riu koguo ri o Karitu no yuri ciake ndiotaga gukiaria tondu riri indo ciakwa ciothe nuthu yacirie kwa Karitu ati mali yangu yote nusu yake kuota iko kwa Karitu. Hiyo watoto yake yote ine hao ni 5 inavitia mimi ciana icio inya cigereire guku kenda Murang'a hospitali akigonjeka ni nguo ni nini yote natoka hata wewe unamuona vile na ni nani atamweza akigonjeka huko watu wa ng'ambo hiyo manini hete hapa ni zile ona ria Gikuyu mutheni tukumutariria au kana nyaraigua kana atumia ko magatigiro uriko atware mwari wa nyina thibitari na nuona ari kuria kiti ate ahikite no tondu ni tuikarite nake ona muthee wake agikua twaikoragwo nake muthuri we Wenda murutagira ugacati atwariro nie ngikoretwo ndimendete muno curu ngathi hathara ndiona kuri hathara tondu ne twaigua atiriri na ningiuka guku ri ngienda andu anyu muno nawe ngathagira kweli Gikonyeta hutia mbica kana ni gwika ati ni sawa na baba katari kana ndio ndale na kana na mugwaja akongereria wakaritu Marĩkiuga ndirutĩte wĩra nĩũrutĩte wĩra aingatwo kũu rĩ arĩ na mĩtĩ ĩyo 5 no mũgũnda wao bamĩrĩ yao ndikĩũĩ ũrĩa mabangĩte gwĩtuĩka mũndũ nĩakũgũra tondũ ndwarĩ wanyu warĩ wa mũthuri ũngĩ wanyu rĩ mũkĩgaĩra rĩ o ũguo mwĩgaĩire pointi cigana 5 o mũndũ agũre pointi icio Wakaritu no agũre pointi 5 warĩ kũ mũgũnda ũcio no andũ ao mangĩmenya tondũ mũkune gũtirĩ mũgũnda tũrĩ tuona wa mũkune haya hau akĩte mũirĩtu ũrĩa wameheragia wa mũthuri ũrĩa wakuire ũtarĩ kahĩ gwakĩirwo agathithĩri rĩu nĩwe ũragaya indo cia na inyuĩ nyũmba ĩno amũrũ na mũthuri na ithe rĩ nĩ mwagaĩire indo ciaba ona ahikĩte indo cia baba agĩcira nao makĩhotwo magĩkĩrwo mũndũ agũre pointi icio megaĩire Wakaritu ũgũthiĩ naku ngĩũria ũyũ atĩrĩrĩ ciana iria cia Wakaritu nĩ ũkũrehe haha tondũ nĩ kũingatwo na wakiri nĩ arehete marũa ma kũmũinga nĩ kwarehetwo nginya marũa ma wakiri ndamwĩrire atĩrĩrĩ rĩrĩa areheirwo marũa okire haha akĩrĩraga Wakaritu niĩ ndathire Thĩka na kwarĩ mweri wa Julai kwarĩ heho mũno ndaringĩire njĩra ĩno magũrũ ngĩthiĩ Thũita ngĩkora mũtungatĩri wetagwo Njoroge ngĩthiĩ ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ no ũririkana kwarĩ mwaka ũrĩkũ hau ndingĩririkana tondũ maũndũ makĩrĩ maingĩ ma Wakaritu ndingĩririkana no he kũrĩ mũthuri ũngĩmenya mũtungatĩri ũcio athire rĩ na umire rĩ tondũ nĩetĩkĩrire njĩre andũ manjikĩrĩrie kanyamũ no aririe harĩa kanitha-inĩ Thũita na tondũ nakuo kũu ngĩrĩ arata rĩ amwe na airĩtu arĩa makiumĩte gũkũ gwitũ rĩ magakĩhika kũu rĩ ndakĩmeraga we nengera kanyamũ nĩ mũndũ 10 kĩbaũ na no njega mũno kwoguo tũgĩkĩũngania tũbeca tũnini ũguo
ngĩra mũtungatĩri ũcio atĩrĩrĩ, ndĩrenda atĩrĩrĩ, tu ũrĩa ũrĩ na tha anyonie wakiri ũyũ ndingĩmuona atĩa. Arũgame njarie tũbeca tũngĩ. Rĩu-rĩ, ũndũ ũcio ũgĩthĩnia mũtungatĩri mũno. No niĩ ndakĩonire tũbeca tũnini na ndiakuire, ndatũtigĩire athuri a kĩama gĩa kanitha kũu kanitha-inĩ. Ngĩmera njigĩrani mbeca ici tondũ nĩngũcoka ndute mbeca ingĩ ngũgĩra o gũkũ kanitha-inĩ, tondũ ndakĩonaga arĩ ithe witũ nĩo aya ndanengerwo haha magũkĩnyitĩrĩra. Hau wekire atĩrĩrĩ, twathiĩ kanitha-inĩ-rĩ, gũkĩũrio ageni arĩa a kũrĩa wakari twaumĩte, mwarĩ wa nyina na ageni ake-rĩ, marĩ ha? Tũkĩrũgama. Na nĩo matũmĩte thoko ĩno gũkorwo tũrĩ gũkũ. Ngĩrũgama, we nawe-rĩ, arata. Nĩwe warĩ mũgeni? Nĩ ũyũ. We na arata ake, na niĩ na arata akwa, Suluhu ũrĩkũ? Nĩgetha ndĩmũnengere mbeca ahote gũkĩaria kũndũ kũrĩkũ? Kũrĩa. Rĩu anake ana athuri arata akwa nĩmakĩhete kĩndũ na aya atumia nĩo makaheire kĩndũ. Wakari twakĩrwo mũtĩ ũmwe akũheo tũhũ, akĩingatwo aheo mũtĩ ũmwe tu nĩ mũtumia ũrĩa tondũ ũrĩ wa baba mũni. Hau akĩte ndigũgũtharithia. Ũtarĩria hau mũtĩ ũmwe, ũtarĩrie. Nenda hivi. Ati mamu alifanya soko yuko kwa wanti. Akanunua mtu moja na watu wake, si yeye. Akanunua mti moja? Na huko mwambie mti moja inatoshana aje? Kitu kidogo sana. Mti umwele. Ngiri 60 ile kendo. Sasa mam alifanyia anti nini soko. Akapata kitu. Akanunua mtu moja. Na hiyo mtu moja ni kiazi wetu. Ni mti ambayo inakatwa mbao? Ni shamba. Shamba. Shamba kidogo. Alafu huko akapatiwa nini mtu ingine moja. Huko kutoka huko kwa anti akapewa mtu ingine moja. Lakini mam amefanyia anti nini yenyewe. Juu hiyo pesa hata walikuwa wanamfukuza. Naona. Mpaka ikafika ile inatakiwa. Kwa hivyo hapa iko na miti ngapi? 2. Moja anafuatiwa ni mwenye kuu for good. Akiuga nĩ ngũmũhe akorwo nĩ mwarĩ wa nyina wagũra ũcio ũngĩ, nĩ ndamũhe ũcio ũngĩ. Koguo mũgũnda ũcio nĩ mĩtĩ ĩno. Reke njũrie atĩrĩ tata, Jimmy njigua mũgũnda ũkĩtarwo na mĩtĩ. Na we ona even Mark na Jua hatujaelewa hapo. Miti ni ki? Point moja. Rĩu ekaga ũguo andũ a tene rĩ ndũngĩhotire gũka hĩndĩ ĩyo ati 0.5. 0.2. Kamũtĩ kamwe. Rĩu 0. ĩtaihũrĩte rĩ nĩ kamũtĩ gaka. Ndanyita gĩkonya ũkũmũta. Ũkĩperekana nao watu kabisa. Rĩu haha harĩ kariboti tata Gathoni ngwenda ũnyite. Rĩrĩa twarĩ haha rĩ mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ rĩ nĩaugire tũmũtũmĩre ciringi 1,500 nĩgetha oke noka nawe ũngĩre tũcemanie kũ kana ndahĩtia hau kũngiuga. Na nĩkĩo gĩatũma tũke nĩgetha ndũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ tũtakũgĩrire kana gwathiire atĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ rĩ ona tũtiamũtũmĩire 1,500. Twamũtũmĩire ngiri ici 2. Tũgĩeterera agĩũke. Rĩrĩa twamũhũrĩire gũkĩmũria kana mbeca nĩaranyitire na nĩarokire rĩ Wairimũ rĩ augire atĩrĩ na he handũ heho ngwĩciria ona hangĩonanio.
Wairimu augire we nĩ mũrwaru noguo mbeca nĩ arahũthĩrire na ndawa ũguo ndanahota gũka. Tũgĩkĩmũria rĩu rĩ tata Gathoni nĩ wakĩmwĩrire atĩ ndũnahota gũka na mbeca nĩ watũmĩirwo, akiuga ndahotete gũkwĩra no we ndahotete gũka tondũ mbeca nĩ arahũthĩrire na ndawa. Tũkĩmũria rĩu ũkwenda atĩa, na taitũ no iretio na nĩ irehire thĩna mũno, na nĩ waiguire tata Gathoni nĩ akwĩrire ndũkareke mamu wanyu arware mũno nĩ ũndũ wayo. Akiuga rĩu niĩ no ngĩtũmĩirwo mbeca ingĩ oke. Akĩmũria rĩu cigana, akiuga nĩ ndũmĩrwo 6,000 nĩ cikũhota gũka. Naigua nĩcioka rĩu 6,000 agĩtũmĩrwo, tukiuga tũkĩmwĩra tũgũtũma cirĩ 5 we wambe ũke ũrehe taitũ. Tũkĩmũria ũgoka rĩ, akiuga rĩu Jumatano ĩno ĩngĩ njũku. Nacio tũkĩmũtũmĩra ngiri cigana? 5. Rĩu nĩ ciakinya 7,000. Tũgĩgĩeterera mũthenya wakinya ũrĩa augĩte nĩ agũka rĩ, twĩkĩmũhũrĩra thimũ gũkĩmũria kana nĩ aragĩkinyire. Wairimũ rĩ, hau nĩho ngamĩra nĩ atararengeka mũgongo tondũ Wairimũ rĩ arĩ gũthũka arĩ kũhiũha. Wairimũ ona akauga we ndegũka na akauga ona tũtigacoke kũmũria ũhoro wa taitũ rĩngĩ tondũ arauga nĩwe mwana ũrĩa mũkũrũ mũciĩ ũcio, na akauga mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ na nyina no tondũ ũmwe nĩwe ũkũiga taitũ. Tũkĩmwĩra rĩu ndũgĩũke nayo maitũguo ambe akĩmĩone na agĩkũhe rũtha rĩngĩ ũgũgĩikara nayo. Akĩrehe thĩna mũno akiuga we ndegũka na ndekũmĩrehe, ona tũtigacoke kũmũtũmĩra mbeca, ndekwenda gũtinda akĩguo tondũ we etĩkĩtie taitũ ĩrareherwo Frĩcia wa rũgũrũ. Mũirĩtu ũrĩa rĩu ũcio na maramũtanga wake ũrutĩte wĩra wa ũtungata ũguo. Tũkĩmwĩra gũtaiguire tata Gathoni agĩkwĩra mũirĩtu ũcio tigane nake tondũ nĩwe ũteithagia maitũ, agĩkĩrehe thĩna mũno makĩria. Rĩu rĩ ithuĩ nĩ tũrakinyire mũico tondũ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa nĩ ta araregire biũ Wairimũ. Rĩu hiũ tũtarĩa twĩre atĩrĩrĩ gwakinya hau rĩ, tondũ ta mũthee nĩ akĩonangĩte maũndũ mũno rĩ, mũrĩ onake rĩ, tũgwĩka atĩa? Reke njuge atĩrĩrĩ, andũ nĩ maciaragwo marĩ aingĩ, ta rĩu niĩ njiaranĩirwo na andũ aingĩ mũno, andũ 7 na acio othe na amwe matũraga Mũrĩmo Amerika. Haha nĩ ngũka na njuge ũguo, na marĩ Amerika rĩ nĩ mateire nyina wao arĩa mũciaranĩirwo nao, arĩa tũciaranĩirwo, tondũ ũyũ ũrĩ Amerika nĩ mũtumia wa my brother. Githĩ mũtirarĩ gũkũ kũracia, nĩ mwanyonire? Reke njuge ndaregire nĩ gĩtũmi gĩkĩ kĩmwe nĩ kĩao, tondũ ndameta tũtungate mwene mũgũnda ũcio rĩ manakata na indo nĩ nyingĩ, na ithuĩ na mũthee nĩ hĩndĩ tũrathomithia twana 68 hau ũguo, aca 65 nĩrĩo twamuoire aga mwene na nĩ arwarire mũrimũ wa kũgwa na akahĩa kũgũrũ. Rĩu haha ndĩraria ndeto icio rĩ, nĩ kũra akĩrara akĩhĩa kũgũrũ, ngĩgĩrwo haha thaa 11 kũgũrũ kĩnyarĩrĩ kuma hau gĩothe gĩkĩhĩa mũno mũno agwĩte riko. Rĩu rĩ tũtimenyaga kana nĩ ũrĩrĩ athiaga agĩkĩnyitũkio nĩ mũrimũ ũcio, kũgũrũ gwĩtambũrũka tondũ nĩ agwaga ĩni na nĩ mũkũrũ mũno.
na rĩu kaĩ ti ũhoro wakwa ndĩraharia ndĩrenda kumĩrĩrwo harĩ Wairimũ nĩ ũhoro wa Wairimũ rĩu ndĩnaguo we na mũciari wake na nĩ ndĩmeraga ũguo ciana icio cia Wamũritũ na ithuĩ tũtiathĩnire ona tuoya mami arĩa marĩ itonga mũno rĩ njiarwa ciao rĩ ticio icio irarĩ haha nĩcio mwaheire mbũri na niĩ matiaheire ona kamwe ndwareheirwo ona kamwe ona cukari kiro na niĩ ngĩoire kĩrĩ nĩ gĩkonya tiwe ũngĩaheirwo reke nyambe njuge hau ndĩrenda gũka harĩ Wairimũ ũratuĩka tiwe waracagĩrio gĩkonyo karĩa gatũmire twana tũu tũgĩre indo rĩ getagwo ta gĩkonyo karanyendete mũno no kau gatirarĩ ka Amerika ngũkiugaga atĩrĩrĩ ndĩrenda gũthiĩ ũguo njoke ndĩmwĩre nĩ njarĩirie Wairimũ kuma hĩndĩ ĩyo mwaganire kuma nĩkĩo ndĩramũratia ũhoro wakwa ũratũma njarie ndĩrenda gũtonya hau na ciugo iria njarĩirie Wairimũ na ngamwarĩria na ngamũgwetera ũcũwe nĩ my mom na niĩ mami ũcio wakwa akuĩte tũrĩ Mũrang'a akomeire haha ngauga rĩu nĩ agoerera na tondũ nĩ hoire ndagĩtarĩ ndarĩ o haha rĩ ndĩmũigĩrĩre ha ndamũigĩrĩre ha githĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrauga nĩ agoereire nĩ gũthiĩ athiĩ rĩu rĩ ticio ngwendaga kũmũhe no ndĩrenda kũmũhe rĩwa mwana angĩtũma nyina ite maithori kana nyina ararĩ atarĩte gĩkonyo nĩ ũraigua mũnyue kana mwage kũnyua no mũciari ibuku rĩa Ngai rĩtwĩrĩte inyuĩ ciana thĩkagĩra ikĩ na ithuĩ tũgathwo wekira rĩu ndĩkũrĩ Wairimũ agotige ajinda tigwo ithiaga nĩ ũgũcoka wiki yaku ndwakĩona rĩu nĩ tũkĩarie mũndũ kawoni gake aya tigana nao nenda kũrara gũkũ me mũciĩ ona twarara haha tũkĩaria ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ na ndigũcokera ũhoro ũcio rĩngĩ rĩu ngwendaga kuga ũhoro wa mwana na nyina na ithuĩ aciari tũkerwo atĩrĩrĩ na inyuĩ aciari mũtigakũme kĩ kana mwana nĩ wa mang'a kana nĩ wa bangi mũtikamakũme ciana itikanyitwo nĩ kĩnyiria koguo tũgathimaga tondũ nĩ hĩndĩ mũrakĩrera nĩ mekũmagimara we rĩu ngũkiugaga atĩrĩrĩ niĩ nĩ njarĩirie Wairimũ kuma rĩrĩa mwarĩ haha aga gũka rĩ ndatindire njetereire nĩ ngũigua ngari ha tondũ ndaikwĩrĩte ũhoro wa gũka na kũu nĩ cindani ngĩkwĩra ũngĩ na ũkĩnjĩra noguo ũge rĩu rĩrĩa mwagire gũka rĩ ngĩmenya atĩrĩrĩ Wairimũ ndanoka na Wakaritũ ndokire anjĩre mũtino na Wairimũ ndanoka ndoire thimũ ĩu nĩgetha ngũthererie akĩnjĩra atĩrĩrĩ ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra Wairimũ nĩ ũrokire na twarĩkanĩire kuma Monday nginya Jumanne na Jumatano nĩ ũgakorwo ũkinyĩte aca ndinoka rĩu ũhoro ũcio nĩ wagĩa ngũrani ndinoka tata tondũ rĩrĩ nĩ ndĩrathire kũrengwo kanyama nyondo nyondo ĩno ĩngĩ nĩ ndwaru cancer na nĩ kũrengwo nĩ ndĩrathire thibitarĩ na nĩ ndahenirie akĩnjĩra na nĩ ndĩrareheirwo mbeca ndĩrakĩmũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũranjĩrĩte ndũrĩ na mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ rĩ nĩ ũrathire thibitarĩ na nuthu yacio thibitarĩ nĩ ndĩrathire na arĩa nĩ mamenyete ũtheri ũcio waku ndĩrakĩmwĩra githĩ ndũrĩ mũndũ wa Ngai ndũtiĩ gũthiaga na nduma kiugo kĩmwe kĩa ma kĩrũgĩte ciugo 10 nĩguo ndamwĩrire na nĩgetha ũtheri ũtherere andũ acio nĩ mateithĩtie mami guo ũrĩa Ngai ateithagia mũndũ makamũteithia marĩ thĩinĩ wa Ngai na matirĩ kĩndũ marenda Title D ya mami guo rĩ
Niwe wega nĩ ni ndĩratũire nayo. Nĩguo ndamũririe. Aigĩtwo nĩ mũthee ũyũ ngĩmwĩra ũigũ ithandũkũ. Wakaritũ acokire haha akĩũria mũthee atĩrĩrĩ, ũigĩte title deed yakwa mũngũrĩte na mũguni. Atĩrĩrĩ, niĩ ndimenyete kũrakara. No ndamenyire mũthee ahota kũhiũkĩrwo arakare. Ngiuma harĩa ndarĩ ngiũka ngĩrũgama haha ngĩmwĩra atĩ mũthee ndũkarakare nĩ Wakaritũ. Mũrutĩre title deed. Ũmũnenge akĩoherwo wega na karũrigi bahasha akĩoherwo wega akĩrwo nĩ ũguo Wakaritũ gĩthiĩ nayo. Rĩu ndatũraga ndĩmũragia atĩrĩrĩ waneire ũ waigire kũ? Ĩrĩ na mũtumia ngao etagwo Ngawagĩtũ. Kwĩ mũtumia wathire kũmũigĩra Wakaritũ. Rĩu ndakĩũrire Wairimũ atĩrĩrĩ ũkĩgĩra title deed ĩyo rĩ wagĩrire kwao? Tondũ mamiguo anjĩrire arĩ mũndũ ũmũigĩire. We nĩ anjĩrire ũhoro wa mũtumia ũcio no rĩu andũ ana hau ndingĩkĩmamenya. Nĩ anjĩrire etagwo Nganyina wa Gĩtũ. Ũguo kaũndũ ũguo. Ke ngiuge atĩrĩrĩ akorwo atokĩte. Andũ a cancer nĩ mahutagio kĩongo. Ma stress no marehe depression. Mũndũ ambĩrĩrie kwaria kaũndũ ona ataraugĩte. Rĩrĩa twarangagia na Wairimũ ũguo ngĩigua nĩ aratũgũga mũno. Ndeto iria twaririe haha ikĩregana na ũrĩa aranjĩra. No nĩ aranjĩra nĩ mwamũtũmĩire mbeca. Ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ tũkĩrĩkania. Wairimũ niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ rĩu ti rĩrĩa ndateng'eranagia na mamiguo arwara. Oka haha agamba kuku tũrĩtiganĩra nake Kariũko. Nyone mũndũ mwanake ta ũyũ ndĩmũrĩhe. Nyitĩrana tũthiĩ kinya hagakuo. Rĩu ndingĩhota gũteng'erania nake. Niĩ nĩ ndeng'eranagia nake kuma haha kũrĩ thaa 2 ngamũnyitĩra o kũrĩa kwa hetagwo ata hama mbere. Nĩ ũrabona hama mbere? Ngathiĩ ngakora akomete hau barabara. Ngeterwo nĩ mũndũ ndakora arũgamĩte oho. Toka ũrore mũtumia ũrĩ haha kana nĩ kũrwara kana nĩ gũgĩkua akuĩte. Tũgoka kinya ha tũgakora ũyũ. Thaa icio tondũ nĩ tũgũkorwo na mathĩna. Rĩu ngũkĩenda kuuga atĩrĩrĩ. Na mathĩna macio mothe wona Wairimũ akĩario na nurĩ. Niĩ gũtirĩ handũ arĩa nguhĩrĩria. Ona hĩndĩ ya kũgũra mũgũnda. Ona hĩndĩ ya ndwari ya nyina niĩ ndirĩ ndamuona. Na mararĩ na mbeca na mũthuriwe. No ngakiuga atĩrĩrĩ. No nĩ ndambĩrĩirie kũmũrekagĩra. Ngĩona ona kwĩrigwo nĩ ekĩte atĩa? Nĩ erigĩtwo. Ndingĩhota kũmwĩra atĩrĩrĩ. Tũgwĩka atĩa? Tondũ nĩ wanjĩra ũrĩa tũngĩka tũgwĩka atĩa. Na no nyende ona kwaria nake rĩngĩ. Tondũ nani nĩ akĩhenetie mũno. Tondũ nani nĩ agũkĩhenia. Ithe tiguo. Rĩu rĩ baba witũ rĩ ũhoro ũyũ rĩ. Niĩ ndĩna ciana na ndirĩ na mwana ta ũcio. Niĩ akwa marĩraga mũno ndĩ mũrwaru. Makarĩra hiha na nĩ andũ agima. Rĩu rĩ. Ndamũria ngamũria rĩu maitũguo akĩhurũka kũhana ũguo. Akauga akorwo ũkĩhurũka nĩ akĩhurũke. Nĩ karwaru. Ena depression. Ũyũ kana ithe wa Gĩkonyo nĩ tũngĩigua meciria make ũrona nake. Maria no ũyũ rĩ. Niĩ ona niĩ nĩ twarĩtie nake mũthenya ũmwe. Ahũrĩte thimũ ndĩ ona kũu ngiuma kai. Akĩenda kwaria na tata. Na tata we. Ndĩmũria Wairimũ ũrĩa oroho rĩ ciathire cia ikũrũka. Magiaga andũ. Atĩrĩrĩ nĩ wokire. Ithe ndwerirwo nĩ tataguo. Wokaga cira gũkũrehe title ndũgacoke Nairobi ũtokĩire kũ? Gwake. Gwitũ. Nĩ anjĩrire na rĩu rĩ wauga ndũgĩũkĩte na werirwo ũrehe title.
Ngiuga atĩrĩ nĩngũtwarĩra mwarĩ wa nyũkwa thimũ wa tataguo thimũ mũkĩarie na we nĩ harĩ mũthenya mwaririe na twaririe nĩ ndeto icio nĩcio ndaheana kĩragiririe oke kũreheke taito tondũ nĩaraiguire ndarĩ wa kĩnyako kona rĩu rĩ gũkiumania na hau rĩ tondũ nĩ handũ ũtaronana na mũndũ maitho kwa maitho rĩ ũngĩcoka ũmwĩke atĩa. Na rĩu ndamũhũrĩra thimũ ĩyo rĩ ndahũra rĩu ndoyaga ira nĩ ndĩramũhũrĩire ndĩ o toro ira ndanoya ũmũthĩ nĩ ngũrutĩte ndĩmũhũrĩre ndacoka ndauga atĩrĩrĩ nyambe ndige tondũ ira nĩ ndĩramũhũrĩire no niĩ ndananjoera thimũ atĩ nĩ niĩ rĩ ndamwĩrire hĩndĩ amũkĩra atĩrĩrĩ niĩ Jesũ nĩ ahonokirie ũhinga ciana ciakwa ona ciana ciakwa cioka handĩ ciĩraga atĩrĩrĩ nĩ mũĩ niĩ ndĩwarĩ na arĩa ithe witũ gũkũ ndikenda ingĩhurũka mũreke arĩ na arĩa ithe witũ marute wĩra tondũ matirĩ mbara na bamĩrĩ marutithanie wĩra na kĩ na bamĩrĩ ngĩmwĩra gũtacokagia ngatho we o nawe tondũ no ko thĩna ũyũ nawe nĩ ũrehaga nĩ waragia ndeto rĩmwe ndingĩaria ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ reke Wairimũ oke na no ngĩaragire gũka nĩ ndingĩarakarire ona ko ndarĩ na thimũ rĩ yaku rĩ nĩ ingĩakũhũrĩire mũthenya ũcio ngũria atĩrĩrĩ nĩ akinyire rĩu nĩ ũndũ ũcio ngũkiugaga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrageria gwĩciria ũrĩa ngũmwĩra tũngĩka tondũ rĩu mwana ũyũ rĩ nĩ twakĩmũhe mbeca nĩ mwamũhe mbeca no niĩ ndamenyaga nĩ njũĩ nĩ mũmũhete acokire kũhingũka thutha tondũ ndeciririe atĩrĩrĩ ngĩambĩrĩria kũnyitwo nĩ gĩthĩna ngĩũria atĩ rĩu rĩ nĩ ngwarĩria mũthea tũtũmĩre mwana ũyũ kanyamũ o kanini agĩthiĩ thibitarĩ acoka akĩnjĩra rĩu njuge atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ingiuga no nĩ ndahoire mũno nĩ mwana ũcio na ngĩrĩra maithori ndaririkana nyina niĩ ndanagiĩka na nyina ciana ciakwa no atwĩrire nĩ ndĩmwĩra no ũgerie hihi kũmũnyita rĩngĩ ũigue kana nĩ egũgĩkũnyita ũtukũ haha ũmwĩre nĩ ũraiguire ũmũrie taito yathire na niĩ ndirĩ ndamwĩra twarĩ na inyuĩ ndũmũhũrĩre na ĩno yakwa ndogetha ndakauge nanyu atĩrĩrĩ ndiamwĩrire mwarĩ gũkũ tũmũhũrĩre na ici citũ tũmũhũrĩre na ici ndakũmenya namba yakwa nĩ abrokire nĩ ta mũkora niĩ ndiũĩ nĩkĩ mũndũ ũkũmena nyina nĩona naigua ciana ciaku iroka ciigua ĩ mũrwaru ikarĩra na nĩ andũ agima atumia ona maumaga Nyĩrĩ ndĩkĩrĩra-inĩ thibitarĩ moke manyone ngũnyitire ũmũiguĩre mwarie nake njarie ĩrĩ o haha kana nĩ ũkũi Inacira Wairimũ ũhoro wa we kaĩ ũrĩ toro aca njikarĩte haha nja nĩkĩ kaĩ nyũmba ĩreka atĩa ĩbatiĩ ĩregire kũhingũra ũkũrara hau rĩu mwana wakwa nĩtũreire mũndũ oke anduĩre nĩkĩ kĩratũma warie ta wĩ mũrwaru aca ndĩ mũrwaru nĩ heho nĩ kuura kũraura gĩtige kũmaka nĩ ũgũtuĩrwo nĩ kũhingũka ũkĩingĩre thĩinĩ ũkĩruge kanyamũ ũkĩrĩa rĩu gũikaire atĩa gũtirĩ na ũruĩ no andũ aku nĩ marahũrĩte iyo magakĩnjĩra ndĩmatũmĩre nyamũ na ndĩmatũmĩre mbica rĩu ndiragĩetha mũndũ ũrĩa ũgũtũmĩrwo tondũ niĩ ndirĩ WhatsApp Title D
Atũmirwo mbica. Atũmirwo mbica. Rĩu nĩ mũndũ wagĩte wa gũtũma. Nĩ kura kurire mũno rĩu ndaremwo nĩ gũthiĩ na kũkũ taũni. Anake aku rĩ, kaĩ maikaraga haraihu? Matikĩrĩ Nairobi. Marĩ Nairobi? Matiũkaga gũkũrora? Matirĩ moka. Matirĩ moka? Nawe ndũngĩgata tigiti ũthiĩ ũmakore hĩndĩ ĩyo ũrĩ na ibata rĩa na gũkũ matũme? Nĩ megũtũma na rĩrĩ na thimũ. Na thimũ? Biũ hacarĩ. Taitũ ndirĩ nĩwe wĩnayo moko kana ĩna mwana ũmwe waku? Mũciĩ. Ĩhingĩirwo handũ. Kũrĩa mũraikaraga? No mwana nĩwe wĩna pasipoti akuo. Ũrĩkũ? Ũyũ mũnene. Akĩrĩ na cabi nĩkĩ mũragiĩka na maitũ atindaga o haha na noyo aretia? Nĩguo ndĩrakwĩra rĩu nĩ gũgĩtũmwo mbica. Aya, rĩu tũkũgĩtĩkia atĩrĩrĩ. Githĩ ndirakwĩrire niĩ nĩ ndarwarire Wairimũ na ndiendaga rĩu ũndũ ũkũnjĩkĩra thĩna. Niĩ ndiendaga ma-stress tondũ nĩ mandwaragia. Wĩke atĩrĩrĩ. Nĩ ũndũ wa kwenda mamu wanyu rĩ. Wathĩke ũmũrehere nyamũ ĩyo tondũ na ndĩgũgĩgũteithia ũndũ ũngĩ. Ĩngĩgũteithia rĩrĩa mamigua angĩhorera. Nĩguo nĩ tũraririe no kĩndũ aratuĩka nĩ egũtũmĩrwo, atũmĩrwo mbica amĩrutithie. Saturday. Ũgatũma Jumamothi? Nĩguo agatũmĩrwo. Rĩu rĩ, niĩ ndikwenda ũndũ ngũthumbũka rĩngĩ nĩ ũndũ wa Title Deed tondũ nĩ ndatũire nayo kahinda karaya mũno. Na mamigua agĩkĩgĩra na ngĩmũnengera tondũ nĩ ndathũraga athiĩ augĩrĩrie nĩ ũndũ wayo. Na tondũ nĩwe arakĩmũkenia ona irio cia kũrĩa itiramũkenia tayo angĩmĩona rĩ. Ndagĩteithĩrĩrio. Rĩu twarĩkanĩra ũgagĩtũma mbica Jumamosi. Ona rũciũ ingĩoneka, ona rũciũ ndoneka gũthiĩ na gũkũ rĩ. Nĩngahũrwo mbica. Woneka gũthiĩ kũrĩa kũrĩ ciana? Gũkũ taũni na gũkũ taũni gũkũ ndĩ. Hena mũndũ ũgũtũma kũu. Athiĩ eke atĩ ahũre mbica. Aya, ũcio nĩ ndakĩigua ĩ. Thibitarĩ nĩ ũrathire? Ndĩrathire. Ũrerwo atĩa? Ndĩretio 8,000. Rĩu ndĩrerwo thibitarĩ ingĩ gũkũ ĩtagwo Rifaro. Na rĩu andũ a kanja a nyamũ ĩyo ya kanca rĩ, nĩ marĩhaga mbeca? Nĩ mbeca to nginya ũkĩrĩhe. Haya, nĩ ndakĩigua ũhoro ũcio. Nake mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo ũyũ ũteithagia mami mũno rĩ, ndagũkĩmenyithia ũhoro ũcio? Nĩoĩ nĩwe ũrahũrĩte thimũ. Ira? Iyo. Nĩ magagĩeterera Jumamosi. Tondũ nĩwe andũ acio nĩ mamũtirĩrĩire mũno inyuĩ Wairimũ. Nĩ marute wĩra. Na inyuĩ mũtimahoyagĩre mũgĩcokagĩria Ngai ngatho? Ĩni, hau hatikoneke ũndũ ũrĩ na thĩna ona ũmwe. Tondũ mahoya me bata mũno na kũhoera andũ arĩa maramũteithia tondũ ti kawaida. Nĩwaigua? Rĩu niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ngũkuongerera, ngwendaga o kũmenya ũrĩa wĩikaire na ngĩmenye Title Deed ĩhana atĩa kana nĩ ĩgũgĩũka. Nĩwageithio nĩ ithe wa Rafael ĩ? Akĩnjĩra ngũgeithie mũno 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 na nĩ akũnyoteire ũngĩũka ngĩkena mũno.
Ndageithĩka. Rĩu tũraririe atĩrĩrĩ nake ũcio Kagoni. Tũraririe ndĩmũtũmĩre na mbica. Na mbica? Okay. Ndoya rĩu rĩ. Mbere ũmenye rĩu aya nĩ gũtirĩra maratirĩra mami guo ndakarware. Na nĩwe mũgũnda ũcio biũ wa Irimũ nĩ wanyu. Nĩwona ũguo mũigana? We Mũritũ, Gĩkonyo, mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ na Waithĩra. Ciana cia Wangarĩ nĩwanyita? Gũtirĩ mwana ũtarĩ na kĩhoto gĩa kuga gũkũ nĩ kwa mami nĩkuo ngũrarĩrĩra. Ũmenyererwo mũno makĩria, na kũmenyererwo nĩ kũmenyerera gataitũ kau ke bata mũno makĩria. Rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngũkĩendaga kũmenya, ngwendaga o ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ ũguo na ngĩmenye kana nĩ ũkĩrehete. Na rĩu tondũ ndaigua nĩ ũrehete rĩ ngũgĩeterera nĩ ũkũrehete ona ithe wa Rafael nĩ aroria mũno kana nĩ warehire, na rĩu nĩ akĩigua ndũrehete. Rĩu ĩka ũguo rĩu ũgĩcarie mũndũ ũcio akũbunjĩre nyũmba. Nĩ ndũgakĩnyitwo nĩ ma-stress rĩu werekeire gũthiĩ thibitarĩ. Ndũgeciragie mũno ũkahoyaga Ngai. Ithe ndiatigĩrĩire ũrĩ mũhoi Ngai takĩ. Na nĩkĩ rĩu watithirie ndũrahoya, nĩ ndĩrona ndũrahoya nĩ ũrainaina mũno, ũkamakio nĩ maũndũ, waria ũndũ ũkaria ũũ. Rĩu hau ngana ũhoro ũcio nawe nĩ ũragũthĩnia. Ĩni na ndũgetange ngoro, wona wetanga ngoro rĩ thoma Johana 14 na nĩ ũrĩcokagwo nĩ thayũ mwana wakwa, si ndio? Haya, lala salama. Thank you. Nĩngakwĩra atũmĩrwo. Nĩ ũkanjĩra? Nĩ rũciũ ndona bathi ya gũthiĩ kũu nĩ agatũmĩrwo. Nĩguo. No ũkorwo marĩ na itanya andũ acio. Nĩ tũtingĩhota gwĩka wa Mũritũ mũgũnda ũtarĩ na taitũ. Ndũĩ kũrĩ hĩndĩ ĩyo ya mbere nĩ mendaga kũmwĩkĩrĩra thitima. Anga hakĩagaga no taitũ ĩyo. Kwoguo kũrĩ tũmaũndũ tũtangĩkĩrutwo hatarĩ namba cia mũgũnda, na namba cia mũgũnda nĩcio taitũ. Mũgũnda ũcio wanyu taitũ yanyu nĩ namba cigana ya mũgũnda? Ona tiĩ no nĩ ngarora rũciũ wona yatũmwo. Haya, nĩ kĩndũ gĩkwenda kũmenyererwo mũno. Haya, thengiũ mũno. Ũrare wega. Na caitani angĩkũrehera iroto njũru rega. Ũrario nĩ Ngai. Asanti. Thank you mũno. Harĩ ũndũ ũngĩ. Ũguo nĩguo mũrarĩtie atũme mbica? Ũguo nĩguo mũrarĩtie? Rĩu ndũĩ nĩ ĩrakinyire handũ ndĩramwĩra atĩrĩ kĩambia ũgĩtũme tũkĩone ĩrĩho, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ twambe tũgĩkinyũkie ikinya wa ikinya twambe tũkĩone ona ĩrĩho. Rĩu yoneka ĩrĩho tũmwĩre ĩyo nĩyo rĩu tũrenda, tondũ rĩu ndarenda kũmĩrehe. Nĩwona igua rĩa kũhorera niĩ ndangĩngũthũkĩra. Ndangĩngũthũkĩra tondũ rĩu ahanire mwana wa gũkũ. Arĩ hĩndĩ ĩkaraga mĩikarĩre ĩtarĩ mĩega, no ũyũ akĩmũgĩra akĩmũrehe agĩikarania na ciana ici cia gũkũ gwakwa. Atũrĩte gũkũ mũno. Akĩhurũka nginya gĩtuĩka kairĩtu kagima ga gũkũ. Kwĩna hena mũruga atĩ gwĩ cuma ithegethaga iria ingĩ. Wairimũ niĩ ndĩmũnyitĩre na haha kanitha-inĩ nĩ mũtumia gĩtonga kĩnene mũno. Kĩnjĩra ũka nyina Rafael, na tondũ twĩ ndũgũ rĩ, twĩ ndũgũ mũno rĩ, kairĩtu gaku rĩ, ndĩrakarĩhĩire thirĩ Nairobi.
kairitu karuku na twana twakwa turi macukuru tuothe kairitu kau kahana atia kairitu kairu no karanjirire atiriri ndikanengere tu ni gaku he ngikimwira atiriri nyina Hothea mbeca icio ri tareke ndeke mũndenda umĩrĩrie rĩrĩ Frisia ũhoro waku Frisia ũhoro waku nĩ mũkomire mwena wa Karitũ ta mwĩre nĩ ndĩrenda kũmwarĩria mũrore ngetwaria nake tondu hindi iyo tutiaririe ndirari murwaru tutiaririe nake riu rira ndanyua ndawa ndangĩnjĩta mũthee ndangĩreka nyume tondu ndawa nditũ mũno nĩ igũkũgũithia tondu riu ona kũrĩa kũhũne ndirakĩhota rĩu nĩ mwaigua ndarario nĩ tũnyeni rĩu rĩrĩa cukari ũrĩ thĩ na thakame ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ ona ingĩheo kana kĩndiendaga no maĩ na mũthee arĩ hinya ndathukagio nĩ mwĩrĩ nĩwe kamwana ga gũkũ ndakwĩra thĩna wa nyina ũyũ thĩna wa Karitũ na wakwa na wake na twana tuothe ndiratũraga nguĩte ũũ na niĩ Ngai akanyenda tondũ ndirĩ ndahurũka itarĩ wĩra mweri ũmwe rĩu twakũrania ndĩ wĩra-inĩ kũinũka ndĩrainũki mũthee nĩ hĩndĩ arainũkire na wĩra ũrĩa ndĩrarutaga ndĩratigĩra twana twakwa tũigana Kangundo ararita irio rĩu 1990 na rĩu marĩ o Kangundo rĩrĩa arokire mũciĩ ndĩciraga ta ararita 1 year mũthee ndakoretwo gũkũ mũthee akoretwo wĩra-inĩ o through ona ndaikarĩte niĩ ndikarĩte gũkũ watoto yangu ndionire wacia kazi pale nilikuwa nafanya kule Kangundo Tara leo nikikosa kitu ya kukula mimi natuma ndio mimi shilingi 5 ndile na kamoto nipetuleteo shilingi 5 tu ni unga niliarokire marathia na tataga na ni gũkũngĩrutanĩria ngatua kahũa kaingĩ na ngiuga niĩ nĩngwenda kũrĩithia angorire na ng'ombe ona hena mũndũ ũragia atĩrĩrĩ twetegererie mwĩhũrwo rĩ andũ makaiga atĩ inyuĩ nĩ marona we mwĩna ithe wa Rafaeli he ũndũ mũraingĩrana mwĩna kawendo gatakoragwo na andũ aingĩ thiri yanyu ya wendo nĩ ĩrĩkũ ithuĩ nĩ twendaine mũno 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 tondũ rĩrĩ nĩ ũratuona ũguo na rĩu wagũtũkorwo gakora nĩ andũ makũrire maikarĩte marĩ o haha rĩu koguo mwende nĩ ũrĩa mwendanĩte mũrĩ ani ithuĩ na nĩguo tũragĩthukio nĩ iko rĩ na inyuĩ mũkarega rĩrĩ gũkirĩrĩria tondũ ũhoro wa gũkiranĩrĩria kana nĩ mwahutani ũguo nĩ mwatihania we twarĩ aranji nĩ ũndihirie ndekera wendo kwenda kwĩra mũtumia ndekera hau nĩ ndeka ũru waigua aca nĩ nditũra kũu ndugaga aca nĩ ithe wa Rafaeli aca ni kĩgwagwo atĩa ni aca tuturaga nĩ gũkiranĩrĩria gwĩciragia nĩguo ta rĩu rĩ nĩ mwanako na haro inyuĩ rĩ yake nĩ ũrĩ wahũra ũyũ bara tũgũkĩruĩra kĩ aya inya ndio ona horo wa kuruma ndari ngĩkorwo nĩ akanua nduneko ngakĩmwĩra ndekera nĩ rĩ mũthenya ũrĩkũ nĩ rĩ ndĩrakũhingĩrĩirie na nja rĩu rĩ niĩ nĩ nyendete wĩra ona ndĩ mũrwaru na tondũ nauma ndĩri-rĩ rĩu ndikũmũthĩnia niĩ no mũrango ndĩracokirie gacinĩka ndĩroya mũkwa na banga ndĩrathiĩ gũtũgũta thara o kiumia kĩrĩa kĩngĩ
no ndireciria ati kwi mundu nyumba riu nake nietanire ayuka hingũrĩrwo akĩngora akĩnjia kaĩ gũthire ate nĩ ũhingi ngĩmwĩra ndekera mũno riu kwari mathaa maigana kĩroko na wacokire kũingĩrwo hakuhĩ thaa ithatũ na hĩndĩ ĩyo wathire thaa cigana niĩ ndathiĩte thaa igĩrĩ ithaa igima wĩ gũkũ kanyũmba na haha gaka karĩ na haha mwena ũrĩa rĩu akĩngora-rĩ ngĩona nduonaga ta kwĩ mũndũ thĩinĩ kaĩ ndamenyire nĩ ndahinga aca no nĩ ndakĩgucirie mũrango ngwĩciria ngĩgĩkĩra cinika rĩu rĩroki ndamũria atĩrĩrĩ ndagũthaitha ũndekere mũno tondũ niĩ meciria magũkũhingĩra-rĩ mangiuma ku na niĩ ndiagĩkuĩte thimũ kĩroko ngũgĩkua yake atĩ nĩ agũkĩhũrĩra rĩu-rĩ ngĩmwĩria twoka gũkũ nĩ ũngirĩire kĩnjia nĩ ngũkirĩire mwarĩ wa ithe witũ tũkĩgĩa na thayũ mũnene mũno ũguo ũhoro wa kũrekanĩra nona gĩkonyo ũyũ rĩmwe nĩ tũhuranagio ũguo no nĩ ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ mũthee ngirĩra oni wangũguthũrire ngirĩra Wairimu nĩ ahũra ngũcia kĩmwaria nake aigua ũrĩa kwenda kuongerera nĩwe kana nĩ arĩa agaciragwo hello atĩrĩrĩ ngugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ tiga acio-rĩ hatirĩ mũndũ ũĩ wĩ Nairobi ingĩtũma macaria ndume mwana ũmwe amũtwarĩre handũ taũni kwĩna mũndũ ũĩ ũngĩnengerwo nyamũ ĩyo kũu taũni Nairobi rĩu niĩ Wairimu Nairobi na ndikĩrĩ ndaikara-rĩ rĩu ngũmenya ũ kĩreke magĩtũme mbica o ũguo tondũ rĩrĩ Nairobi rĩu nũ niĩ ona ithe ndĩronire mũthenya hĩndĩ ĩrĩa mũthee okire thoko yaku nĩ kuona ndonire ndingĩhota gũtuĩkania Nairobi tondũ nĩ kũndũ itakĩũĩ twĩkĩra na mũthee akĩrehe gĩcunjĩ koguo niĩ ndirĩ ũndũ ingĩteithia hau kĩreke gwĩke ũguo mwana agatũma mbica rũciũ ũciatũmĩrwo nĩ wahingũrĩrwo nyũmba aca mwanake ũcio ndokĩte no nĩ egũka we ũguo woiga-rĩ ketuge ũguo ketũtue guo hau ona hatirĩ na ũndũ mũritũ na hatirĩ mbara na hatirĩ na thĩna sindio tondũ akaritũ arenda kwĩigĩra title deed yake na ndĩrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩnengerwo ona gũkĩmũteithia na kĩmũndũ ũngĩ ndĩngĩmũteithia tondũ ndĩngĩmũteithia mbeca ciake ciathira no mũhũrĩre rĩngĩ ona kata ngĩmwĩra atĩrĩrĩ arehetwo nĩ ũyũ wabici maranĩrie na ũyũ ũrĩa kũnyitanĩra nake tondũ marakĩania mwĩrĩa ĩkarehwo gwakwa wabici nĩyo mwanake ũcio nĩoĩ ũrĩa ĩngĩka atĩ no ĩkĩrehwo gwitũ wabici tondũ mwanake ndekũrigwo gwitũ wabici mwĩre gwa Kagoni rĩu-rĩ Wakaritũ nĩ akũhota kũiga title deed ĩno rĩu tũraugaga mũthia-rĩ ĩgoka ũmĩige arĩ owe ĩgĩũka hatirĩ na thĩna tondũ niĩ no gũkĩiga ona tiga nĩ ũndũ athĩnirio nĩ rĩrĩ kenjuge atĩrĩrĩ kendige kuga ho nĩ arega kĩmũhũrĩre tondũ gwĩkĩte atĩrĩrĩ mũtwarithie na ũgĩ nĩwe nĩ akuoya nĩ akuoya atĩrĩrĩ title deed ĩyo-rĩ wona yoka-rĩ nĩ ũkwenda ndĩmĩige arĩni koguo hatirĩ na thĩna ndaiga na wĩre ciana iria ingĩ ciothe nĩ niĩ njigĩte nĩwanyita ndanyita ngwendaga tũrĩkanĩre ũguo
ure niguo ndeiga tondu riu gutire na riu no menye wega ukae mbica riu ri mbica nayo kari gwiciria mbica yoka ri ni kionereria ki atiriri taitu ndiiri oho Wakaritu ndaga uria kuheka uhoro umitume riri wabici kwa Kagoni mbica iyo mbica niwe uratumirwo Kagoni kana ungiaga gutuma kwake ri ni umwe ucio asa uria mutumia ucio na ndagiteithagia mamiguo muno mwarimu ni ndaramuganaga muno haha thia kainuka na kindu gia kuria uguo mutumia ni mwarimu ke tukirika ukwenda turikanire atia biu kiugo kia mwisho riu ucio tondu riu ndikire na namba ciake ri ndiĩ kana nĩaingĩrĩte WhatsApp ri ugutumira uyu namba ciake uyu ndina namba ciake tumira Kagoni nginyu no guthie ngathiĩ cyber ucio mamigu amiona ona ataririo uria kiria waikia ri no kuhorera akuhorera ndetiguo rucio rucinĩ ri nĩngwĩra mwana atume tondu riri ni wega gucokagiria Ngai ngatho na gucokeria mundu uria uramuteithia ngatho tondu riu no wona nie ndi guku ndingihota kurugira wa muritu hwaini riria ari na thina mwiri riu aguteithio ni wa ruguru na nietikirire na wa ruguru ndaikorwo na bata wa taitu ngiaria uhoro wa maria takuaga ati ndaikorwo na bata nayo tondu riri kuma riria mamigua migerire guku ri acio na matire mahutania nayo acio asa yari kuugire tikuo twarutire kwao gwakeige ni nange agikirakara muno niwe wameigite ni na ndurenda icoke kuo asa ndirenda igwo ku ni anjenda igwo nginya ni uyu ndiraigua nikia kuiga uyu uretwo riri wa maguta ni urendaga kuiga niwe watuikite ni kuiga mbere biu wanake twike atiriri na tondu Ngai ni aguteithia wiki ino wengiri ona korwo no ngatuma mbica ndahota guka ndoka ndamirehe ri wegithi to kuiga ukuiga werehe taitu weri umira haha Karioko umirehe o guku njige o haria ndaigite ithe tiguo no tume mbica utumire muthe uyu wendetwo muno ni wa Karitu no menyage atiriri kiugo kimwe kiri na thayu kirugite ciugo 20 ciri na ururu koguo ni wega guthima miario na kugia na thayu to no ire andu tacio kiugo kimwe mature uhoro ucio mathenie muno mamenya wira uria marutite na nie ni njui kuria kaundu mari mwika koguo we ogie na thayu no ni turenda kuhonia mamiguo niwe nie ndiraturaga no cogu arwarite muno ndathia ngamuthambia ngamuhe irio ngamuinira karwimbo ngamuonia gakorasi karia akuhota kuina tukaina nake ithueri tukahoya to ndienda agaruruke kiria kiri ngoro yake kiehere kainywe mutangigarura mamiguo rimwe mugathie kuo mukahoya mukamurugira tuirio twega kana ugekira ndithi ni bakuri to akaria irehiu agakena muno koguo mugaruruke na mwarie na waithira ucio ni ndingiaria nake tondu riri tutingihotana nake aca atiriri ngwataniro ni njega muno
Riu tondu ni muri a kanitha ri na riu mwegemanitie na uhoro wa Ngai ri mutimenye Ngai no arakare mungithukia maathani make muciari ni Ngai wake ri ni waigua na riu ciana ta icio ciaku wa irimu wahota gukenda uteithio wao ona magikwendaga makuime nie ni ndaguthaitha muno riu wigurire kirathi muno gurire ciana icio ciaku hari mami wanyu ithe tiguo nigetha ciana ciaku iringagwo ni tha ta iria ciana kuringa mami wanyu to matukuya ageitaga maithori ni wega mwicirie muno makiria tondu riri Wanjiku wakwa wanona Wanjiku aroire Waithira orire Nairobi agithie na agimukora Nyeri na riu ni mwarimu na arekeire na athomeire college kwa Wanjiku wakwa Waithira riko mwana wa Waithira wa Waithira ni arathoma college ararikia ndugamireire araikara kwa Wanjiku avana Nyamiru jathete Wanjiku wakwa mwana ucio ikare ku kinyarikie college riu ni mwarimu riu ithe ndigukena riria gwiteithia mutietikire tu kugaruruka muteithie mami wanyu na riu itura rikene ni waigua ukwenda turikanire oguo ukurikanira atia ndikwenda maithori ma mami guo ringi ni araririre haha ndikwenda tondu ndikwenda arire ringi tondu uria ndanaria thina nake ari murwaru na ndire ndamuthinia inyui kwoguo ngwenda riu hinda riria heo pore undu ni arona irio cia kuria ni ageire na andu ega akumuteithia ni onaga irio cia kuria ni ang'anagira andu acio muno na ndakimuthinagia kwoguo mugaruruke na mugarurukire Ngai mukahota guteithia mami wanyu ona kuhoera andu aria mateithagia mami wanyu twi hamwe utonga munene umaga guoko-ini kwa Jehova no tonga munene umaga guoko-ini kwa muciari tondu ndaguteire wa irimu nie ndiendaga kuraha undu ndaneka tondu Ngai ri ni njui ni anjikaga kaundu ndarwara ngacoka ngahona ngakiambiriria tumaira twakwa ngera Ngai ni wega ni undu ucio nie ngugutiga guoko-ini kwa Ngai aiko nyamu yo no itume mami gu auge mbu iria augaga agoka ha gutinda akijitaga gathoni witu ngamuhingira nyumba ona ni ndakirega wegeria uria wahota uke umuhe pole na kuone no mwire mami pole akorwo nguhitiirie ni core muno ni twarikanira uguo twarikanira nyamu ni gatumwo rucio onawe ni turakubatara kwira mami wanyu akurekere ri ni turakubatara muno muikarani uguo mwarangie na mwarie tumaundu twanyu twa mucii niguo ndakinya hau ri riu no kumuhoera ndimuhoyagira tondu ni twakirikanira na iriko icio ni igukihinga akorwo ni wendo wa Mwathani kirare thayu aya otoma Tata Gathoni niwe ndawa. Tata Gathoni niwe ndawa. Kiaria na wakaritu haha. Tondu athire kundu arauga atiriri nyuma gwa Gathoni witu na tutinahota kwaria nake ni murwaru muno ndeigua ni amakite muno murimu ucio
Hello? Haro? Wakaritu? Haro? Ũhoro waku? Ndaroya. Hello? Wakaritu? Haro? Ũhoro waku? Nĩ atĩa? Nĩ kwega mũno ũhoro waku. Niĩ ndirĩ na ũru rĩu na niĩ nĩ kwĩrwo nderwo nĩ ũranjĩta ĩ. Rĩu rĩ. Karo rĩ. Nĩ aroka Juma gũgũthiĩ atĩa taitũ ĩrĩ ha nĩ ũnengeretwo. Taitũ ndinengeretwo ĩ. Ndinengeretwo taitũ. Taitũ ndĩrakũria kana nĩ ũranengerirwo. Aigua mũrimũ harĩ ũrĩ. Taitũ ndinengeretwo ĩ. No twĩna tata Gathoni haha ĩ. Nĩ ũkũmũgeithia. Tondũ Karo nĩ aroka nĩ arĩ hakuhĩ gũka rĩ. Ũkwenda rĩu gwĩkwo atĩa mũrĩ na ngũgĩ mũrona atĩa? Nĩ tũkũbanga ũrĩa Karo agoka ĩ. Tareke tata Gathoni ambia kũgeithie njoke ngũhe cia Karo. Rĩu ũkwenda ũkĩmũthingate tondũ andũ aya nĩ gũka maragĩũka matigakĩage taitũ. Aya Karo. Tondũ nĩ aragĩũka mũirĩtu ũcio rĩ. Karo rĩ agũgũthiĩ atĩa nĩguo ndĩrakũria. Karo rĩ, Karo nĩ agoka ĩ. Kaĩ Karo arenda nake taitũ. Taitũ ndĩkwenda aikare na Wairimũ. Kaĩ Karo nake araugire nĩ arenda taitũ. No kĩmũkanie gũkĩruma Burĩcia nĩ aramũruma mũno na nĩ ndĩraiguire handũ mĩtambo-inĩ. Mũkanie mũno atige gũthomera Burĩcia. Nũ ũrakwĩrire? Nĩ mĩtambo-inĩ ya thimũ icio nene. Tamba ũgeithie mwarĩ wa nyũkwa haha. Wa Mũritũ witũ. Nĩ atĩa? Nĩ kwega mũno. Ũi kũhana atĩa? No taitũ ndĩroria kaĩ ngũgĩtunywo kana nĩ atĩa? Aca thikĩrĩria. Atĩrĩrĩ. Wairimũ ndĩtwaria nake anjĩra nĩ akũrehe. Rĩu mũthenya ũrĩa ndamwetereire ndiamuonire. Ndũkamake nĩ gũka. Nĩ twarĩkanĩra nĩ gũka. Nĩ akĩrehe tondũ ũcio mũirĩtu nĩ aragĩũka. Ũĩ ũrahika? Wa Kahũni. Niĩ ona ndĩrahoya Ngai ihinda rĩrĩ kinye. Tondũ nĩ aragĩtũhũrĩire aratwĩra arĩ njĩra. Ũcio mũhiki. Niĩ ngwenda mũthenya ũrĩa gũka rĩ. Ngauma haha kahora njũke ndĩgeithĩrie mũka baba. Rĩu tũtingĩkĩenda gũgĩconoka na Burĩcia twagĩte taitũ. Atĩrĩrĩ. Horerai mũrĩ na Burĩcia mũrute wĩra kahora indo igũka hau. Na wĩre Burĩcia pore mũno. Nĩ ũndũ tũtingĩenda atihio nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũnene arutĩte. Rĩu ndoĩ nake arakiuga Wairimũ akiugaga nĩ Burĩcia nĩ arandunya mũgũnda. Aca wĩra ũrĩa arutĩte rĩ Burĩcia rĩ. Nĩ mũnene mũno. Niĩ nĩ ni tũciaranĩirwo na ndingĩhota gũkũrutĩra ũguo tondũ ndingĩũka gũikaraga hau. Nĩ ndokĩte mũciĩ na ngerwo ndũraigua wega ngĩinũka. Nĩ nderirwo nĩ mũthee. Rĩu maũndũ macio mothe makũbatara mahoya. Makũbatara mahoya. Mahoya mĩrĩ witũ ithe tiguo. No kahoera twana tũu mũno makĩria. Niĩ na ndirĩ na ũru tiga nĩ gũkĩgũrũkia arakĩgũrũkia rĩ. Mwana tigana nake nĩ agũrehe rĩu nĩ twarĩkanĩra. Nĩ mwarĩkanĩra? Kabitha. Aya. No aigua? Rĩu ũtige waci. Nyamũ ĩgũgũkorwo hau ithe tiguo. Ndakĩmwĩra na arehe na ihenya. Aya. Rĩu ũhoro ũcio nĩ mwega mũno.
Haya. Wakaritu. Ndaigua ta mahoria. Wakaritu. Rĩu nĩ waigua tata Gathoni nĩ aria na Wairimũ? Nĩ ndaigua. Nĩ ũkwendaga kwarĩria Wairimũ nawe mwĩre ũguo? Ndĩmwarĩrie. Ta ikara oro hau ũmwarĩrie nake nĩ agũkũigua oro rĩu nĩgetha ũigue tata Gathoni akĩmwĩra o rĩngĩ ũmwĩre mũrĩ na thimũ inyuothe atatũ rĩu. Ikara o hau ũthikĩrĩrie. Akĩhorere. Hello? Urenda geria. Hello? Hello? No Wairimũ? No Wairimũ? Wairimũ? Hello? Arĩria mami guo, ũcio mami wanyu. Hello? Gĩtini ndĩrakwarĩria. Mwarĩrie. Taito ũkũrehere na nĩwagĩikara mũno. Nĩngatũmĩrwo rĩrĩ. Mũthuri ũrĩa wetagwo atĩa mũthuri ũrĩa mokaga na Karanja. Rĩu no arĩa ndarĩ Eldoret niĩ nĩ ndaiguire mwĩrĩ ũru nĩ ndarwarire ndũraga nduragwo nĩ mwĩrĩ nĩ kũndũ kũu kũraihu ndũnjiguĩrĩte. Nĩgoka rũciũ. Na ndũgakĩhenie. Rĩu tondũ we waragia ũkauga atĩ nĩ henanagia rĩ niĩ henanagia kũ? Niĩ ndĩna mũgeni wa kahũni nĩkĩo ndĩrakwĩra Taito ndiramĩenda na kũu. Nĩngatũmwo rũciũ. No kĩarie ma. Hello? Atĩrĩrĩ. Nĩ mwarekania na mami wanyu? Rĩu okorwo nĩ mwaria rĩ. Ciugo cia mũico nĩ atĩ nĩ arenda Taito nĩguo ndaigua auga. Tondũ mũhiki ndarakĩendwo kĩa kĩrĩme. We anja nĩ Taito. Nĩ waigua nĩguo mami wauga? Na Taito ti ya Felicia. Taito nĩ yanyu. Nĩ ya mami wanyu. Na indo cia mami wanyu rĩ na baba guo rĩ. Nĩ ciana cia wa mũritũ rĩu. Twĩ hamwe? Na gũtirĩ mwana ũrĩ nja ya mũgũnda ũcio. Niĩ ndirĩ waho. Gũtirĩ mwana wakwa waho nĩ yanyu inyuĩ. Kwoguo nĩ kĩndũ mũkũbatara kũmenyerera mũno. Na mũhorerie mami wanyu. Twĩ hamwe? Niĩ ngũgũ. Ararire kũu. Okire. Wa mũritũ. Kotaraigua nĩ araria. Ĩni. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ. Kararire. Kangĩkĩaga gũka tondũ rĩu oĩ atĩ no nginya ngwĩtie. Oĩ atĩrĩrĩ. Oka gũkũ ngũhũrĩre thimũ no nginya ũnyitwo nĩ kĩeha weke atĩ arĩ gũkũ. No mũkanie rĩrĩ. Kwaragia ũguo kugaga atĩ ndĩna maheni tondũ kũndũ kũu gũtiũkagwo magũrũ gũkagwo na mbeca. Na niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Wairimũ. Ũcio rĩu ndũngĩmũria. Githĩ ndũrona ũrĩa ahana we? Ndũĩ ũrĩa akoragwo ahana. Ũngĩkĩrakario nĩkĩ agwĩta wa ona niĩ akĩnumaga na ngatheka. Kwoguo ndũkarakare nĩ ũtĩ nĩ aragwĩta wa maheni. Tondũ ndũĩ rĩu meciria marĩ igũrũ mũno. Haya tuge ũguo.
Rĩu rĩ nĩagatũmĩrwo mbica rũciũ. Mbica nĩĩgatũmwo rũciũ. Na nĩ ũrĩa kurire ndaremwo nĩ gũthiĩ. Nĩ nguga nĩ wĩra waigire kũu? Aca ndigĩte wĩra. Ndaiga atĩrĩrĩ kũrĩa ndĩrathiĩ nĩgetha ĩtũmwo rĩ nĩ taũni ya gũkũ na rĩu kwaura ndaremwo nĩ gũthiĩ nĩ ũndũ wa gũkiura. Na mwĩrĩ ti mwega. Rĩu rũciũ rĩ rũciũ nĩĩgatũmwo rũcinĩ. We geria tu nĩgetha rĩrĩ tũmũhorerie na hone ũrĩ ona arĩke akĩmĩgweta rĩ arakorwo akene taitu ĩrĩ kũu. Koguo rĩu meciria no taitu tondũ nĩũkĩũĩ nĩakĩrwaraga na mũmenye nĩarwaraga meciria tondũ ndiũĩ kana ũrĩ wamuona arĩ mũrwaru. Ũrĩ wamuona? Rĩu tũtigũkĩenda onu ũmuone rĩngĩ arĩ mũrwaru nĩahone akorwo ĩyo nĩyo thĩna. Nĩ wega. Atigire mũciĩ naũ rĩu? Tiga kũmaka ta ũrĩa arakinyĩra indo ciake. Oka ndingĩmwĩra atĩa? Nĩngũmwĩra inũka mũtonanĩte. Rĩu kuonana nĩ kĩndũ kĩega mũno tondũ nyũmba nĩakĩirwo njega irĩ na makuburi. Rĩu no ahinge na ahingĩre indo ciake. Nake gũkũ rĩu ainũke akenete tondũ nĩaigua nĩ mwaranĩria. Hau hakĩrĩ mbara? Thank you. Rĩu nĩndakinyia mũico horo. Rĩu ũcio ona atũmĩrwo rũciũ rĩ ndagakĩmũhũrĩra nĩgetha na ningĩ rũciũ githĩ ndagakorwo kũu? Gũkũ no gatubia kanyu aroke gũthiĩ gũkĩmũiga gũkũ mũtumia ũrĩ na mũciĩ wake agĩka atĩa gũkũ? Nĩagathiĩ gweterera kĩndũ thaa 4 rĩ nĩngakorwo nyumĩte. Ũkĩte gũkũ? Gũthiĩ taũni nĩgetha ũcio agĩtũmĩrwo. Sawa. Ũcio akoroka gũthiĩ gwake tene wa mũritũ. Ingĩmũiga gũkũ. Na ũrarie thayũ no hone nĩgetha twana twaku natuo tũkenage. Rĩu no ngeithi ngũgĩkũhe cia ciana mũngĩkonana nao othe awacira ũmageithie kĩmere nĩ mageithio nĩ aunty. Sawa. Cũcũ cũcũ ndĩ cũcũ. Thank you. Sawa. Isu Wakaritũ nĩwakĩiguĩra ndeto no igua ũrĩa tataga? Nĩndaigua ndeto nĩndakĩigua naigua tata Gathoni ũrĩa acira wega? Rĩu nĩacira wega tondũ niĩ ndingĩenda kũigua mũirĩtu ũcio nĩ mũrwaru na njikaraga ngĩmahoyagĩra. Aya na nĩwakĩigua nĩakwamba gũtũma mbica ya Taitũ tũkĩone ĩrĩ ho. Nĩndaiguĩte nĩwamũtũmĩra mbeca na ĩkĩaga gũgĩũka. Rĩu nĩatindĩkwo mũno nĩ tata Gathoni. Wĩra ararie thayũ. Thank you mũno sister. Nĩ wega. Aya thank you rara wega Wakaritũ tũgakĩonana Juma. Akenaga nĩ we. Niĩ no ndĩmũramakinya atĩrĩrĩ Wairimu atĩ ndoĩ Kagoni. Nĩguo ũrĩa aretio atĩ mũndũ ũcio makoragwo na Karanja na ũrĩa mũtũmagĩra mbeca ndiũyũ na ũrĩa wa itũra rĩake ndiũyũ. Nĩamũĩ githĩ ndaramenya ũcio kĩoria. Wairimu arĩ mĩtugo mĩingĩ mũno. Kũ gaciragwo arĩ wa gũkũ kuma. Ũrĩa tũĩ nĩ atĩrĩrĩ baba we ithe ndũĩ wetagwo Kagoni. Ithe ndũĩ wetagwo Kagoni.
Riu oyo magitinda nake ukirigurira. Ai bona ndege ona kiri ari githweri ni ari. Thank you Jimmy gwiciria tata ni ageria kuhingura njira. Na horeria miena yeri. Na horeria miena yeri. Mwarwanyi na kurara ari mwega. Na Wairimu kurara ari mwega. Wairimu no kurara na pressure. Tondu ruciro nginya kurwethete uria gutuma. Tondu kiri tata ngatho muno. Tondu ni urutite wira mwega muno. Nigetha gutigira wira kwa mwaru wanyu kwa ni guikara na thayu. Andu maraugire o mundu othe na kubatara mundu tata gatho ni kwao. Ona hena mundu ungi wa gwitu ngwenda ahurire. Arungioro uguo. So ni twakena muno na twacokia ngatho cia manya muno. Tondu o uguo Jimmy araiga mutumia ucio ngora yake ni kwenda kuhona. Na ni wega tukiugire ha kahuni ni onete mundu na no akigwa nowe wakaritu arageria gucirira. Mwathani agocwo. Riu Ngai ni wakira ni akirutite wira. No tumucokerie ngatho. Jimmy ukuga atia? Riu ri tata gatho ni riwe agituhoiria riwe. Nigetha tukimuhe kanyamu gake kariri karia araheirwo ni arata. Mwathani arogocwo. Riu tondu mukaga gutiri gacai gutiri bata ni muthi akorwo anyuite karia. We ni unyuite karia? Ni ngoragwo ndiciondo hindi ciothe. No wamba kuria. Umuthi tondu ndikuiguaga wega ri ndimuiyo muthi nguruga na gakasi gaka. Tondu ndirario ni mutwe muno ndaigua ndogo ni ngurwara muno. Riu ndakiruga gakima akiria acoka ndakiruga tunyeni twakiria na gikonyo. No tutanahoya ri tuge atiriri Ngai ucio umurutite ri wamucagurire kuria ingi akimwikira ngoro cia thari. Mwene andu aingi mari na ngoro ta cianyu guku na turi na itonga ndongu ti andu aingi mari ngoro cia tha moe o kuoya na biashara ciao na kuhariria maundu mao no ti andu aingi mari bata na muthini tondu toguo moire wa muritu ndihotaga kwaria to njiraga Ngai uri muoyo muno ona mundu umwe aranjirire kuria Ngai atemaga ni twaritie na mundu ndeto cianyu kuringana na mutwarithagia wa muritu ngikimuhe karugano akijira atiriri andu acio ni wamoe mbere aca ni ndamona no wira uria marutire ni nderiragiria guthie kihinguro kiu na ndimurwaru hindi ndari murwaru muno ndimuone inyui na muthuri uyu tukiaria nake ngiumira no to ndire kindu kirugitwo kuu kingiharuka nda ni undu ndimurwaru ri ngimura nditiguo ndakwihoire reke nyinuke tondu ona irio ndiria. Riu ni undu ucio Ngai aromurathima na nyumba cianyu ni tukuga atiriri nyumba yaku na family yaku ciana ithome na inyuĩ mucarie indo Ngai amutongoretie muonage cia kuhe ciana icio na atumia anyu ina cia gukiheana toguo wira ucio murutaga. Na aria mari kuria acio makundirikana mungihura thimu mumere ndimoi no ni ndamamenya na ngoro ni ndamona na maitho ma ngoro ni ndamona na maitho ma ngoro ndona ni andu mari na ungai thiini wao tondu riri ti andu aingi moi gucokia ngatho ndekire uguo kanitha-ini ngiheo ngirwo atiriri ana ni kimari warawerioka tui wira uria urutite guku gatungato uri Sunday school uri ciama cia thukuru uhoro ucio ukigegia andu muno na ningi mwira atiriri ucio ti ni Ngai tondu gutungata ni uhoro munene muno koguo riu na wira ucio muraruta ugutuma muongererwo matuko ciana cianyu ithome nie ni undu wa utungata wakwa ri twana twakwa ri ni tuthomaga
Hare kamwe riu kari university Moi University. Kamwiritu munini muno. Ndathire kwao kahituka. Twaraire kuu tukigoca. Tukicokagiria Ngai ngatho. Gukimwira atiriri ndungiruta wira. Nie thiaga mahoya mwana hituka. Ndike na mbia. No ni ndwaraga maho. Ndiga muthe haha. Ngamwira reke ndwara itega riri ndaheirwo ni mwathani. Tondu ni ndiari nario ni Ngai wekire atia waheire ni wira wako kiri wa kuhoya. Ngahoera itura, ngahoera nake taya njohi abangi na twi ndugu nao muno nie gukurenji uguo ngithi uguo. Tondu ndingimahituka. No ni ndimeragira kiugo kianga mungihonokio mungicoka riu guikaraga muriega muno. Koguo tuikigia ndugu nao no ngugaga atiriri Ngai aromurathima. Ngai aromurathima kwirutira guka guku gwitu tuku nigetha turirikane ciugo twaririe na twarie ingire o cia wakari turi. Ti horo munene muno. O tugithaitha kana gaka turikana manyitana nake na nyina. Hare kamwe ndetire nigetha tuhoe. Kau kana gake nderire mwana wakwa ako kaigatitwo no irimu. Uyu ka mwana akirwara ni turia tuciragwo maitho mari mwena. Gagituika no gathie Kenyatta. Gagithie akimutwara Kenyatta ri ndakinyire. Ararireire kwa Wairi. Wairi mwake mwani uguthie. Mwana akihurira Waithira thimu. Mami ni ndaigatwo ni Wairi moe gwikate. Waithira ringaringire murango wa thinasara. Thinasara. Tata. Dok uka. Giuma. Ngimura niki Waithira. Riu ndeciage ni nyina murwaru. Ehe. Nyamiru na igatirwo ni Wairi moe na ari Nairobi na ndari na tigiti. Ndari na tigiti ndamuri ngikanya thimu. Ngimwira aria noyo amuteithie. Mwanake uyu turathire. Aikirwo no ngimwira umuhe thina waku wothe. Aikimwira ndenda undeithirie Nyamiru. Akimwira riu na ndimu Waithira ri gwika atia. Hena muhe namba. Ngimwira muhe namba cia Nyamiru. Ni akimukoririe harerirwo mukore. No ngira mwanake ucio wakwa ndukareke mwana ucio acokio na guku atari muthondeke. Matumitwo Kenyatta ri. Akimwira ndutiguthie Kenyatta riu to ni gwatuka. Ngukuhe mbeca winuke na nguhe mbeca cia kuroka Jenuru Nyeri no thie kwa Wanjiku. Muiritu itu first born. Wanjiku athire akioya mwana na agitwara Jenuru. Riu ni no thimu. Mwana ni athondekirwo. Ninire kwa Wanjiku Meri. Na aracoka mwana hona. Arathoma agithie college ndika ni nahathire college ya urutani. Riu ni mwarimu. Riu ni mwarimu. Ure nderire Waithira ati muthenya wake hinguru ndungiuka na gacukari unjire tata thengiu mucii ona kakuota. No ndikiri na uru no gukiaria ngukiugaga atiriri ni ngerekano ya wira uyu wanyu ati turai mwikaga we ungikorwo ni uyi gwika wega urege gwika wega we ndi kwihia wikaga atia akorwo ni uyi ati ni wega ureka atia tondu wira uyu riu ni kwirutira na ni kwenda murenda gwika wega. Riu no na Saitani akuruga akaingira thiini wa Wairimu taitu murenda kurehera wa ruguru itondu hari kiugo nyitire ingimuteithia naki riu ri tuge atiriri inyuĩ murute wira na kana ukiri na mwana uri na kia agiakirwo ni aya twakwa ndendirie ngithomithia nduri kamwe kari ke handu urithomithia nduri kindu giaku
mũndũ akũheanĩrie atĩrĩrĩ na nĩ mwathani wĩra rũni wĩra-inĩ ũgũthiĩ thukuru kanitha mĩaka ĩtatũ ũrĩhagwo tarĩkĩ rĩu rĩ niĩ ndigũkĩendaga andũ gwĩkĩmate ũkũmata no tũgũthiĩ na mbere na gũcera ona yoka no tũgoko haha rĩu tũkwĩre rĩu nyamũ ĩ moko nĩ mwathani arogocwo rĩu naguo thoni ũyũ rĩ wa gĩkonyo rĩ naguo mũtĩtĩrie niĩ maingĩ igua kana kau karĩ na mũitimia Ngai ingiuga atĩ nĩũrĩ ni ndarutire mbeca cia kũgumarithia kamwana kau ndaiguire nĩ wa gatindĩkire kĩa gatagi na ndiarĩ mbembe ndathire kũgũra mbembe gwa Kĩmari ngĩnengera nyina thiĩ na mbembe ici ũrugagĩre mwana ũyũ tondũ nĩ ngwenda rĩrĩ bamĩrĩ yanyu korwo yerũgamia nĩ wega mũno mwathani arogocwo niĩ ndirĩ ũndũ nguga no Ngai nĩ amenya ũrĩa ndaigua na mwĩkarĩbũ ona gũtarĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ mwĩkarĩbũ ũkagai maingĩ kwoguo rĩ na haha mwanjagire rĩ andũ aya nĩ manyonetie kaũndũ nyina wa twana tũtũ mwaracagĩria tondũ rĩrĩ tondũ no ndĩmũhe ũtheri ũcio na akorwo ndarĩ mũrwaru ndũire mĩaka yothe kuma 1965 ndeithagia mami na mũtumia arĩ na andũ mũrĩmo na mũtumia ti mũthĩni kũrĩ mũndũ ũkũgũra nyũmba gũkũ ceceni na agaka kĩa na agaka nyũmba mũthĩni rĩu kwoguo rĩ ngĩtũra na mami ndĩhatĩrĩirie niĩ ndainũkaga gũkũ na tocita rĩu ngakora mũthenya ũyũ tondũ ngwenda arĩe na anyue ndawa na ni maciaro rĩ mũtiandehera cukari mũreciria nĩ wĩra ũrĩkũ ithe ti kũrĩhwo mwathani arogocwo rĩu rĩ ũgũkĩhoya no gũtũhoithia tũkwenda kĩrathimo o ũguo atũrathima rĩ tũthiĩ na kĩrathimo gĩaku nĩ tũgũkĩhoya nĩ tũkũhoya Ngai tũkĩhoya Ngai ithe itũ mwene hinya wothe nĩ tũgũcokeria ngatho tondũ wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mwathani nĩ warathimire Ibrahimu na Sara kĩmera magĩe ciana nyingĩ cienda kũiyũra thĩ ciyũre na ithuĩ nĩ tũgũcokagĩria ngatho na mũrũ wa ithe witũ tuona ciana cia itũũra igĩtũcerera tuona ciana cia arata aitũ igĩtũcerera tũkaria kiugo kĩ muoyo nĩ wega mũno kuma kĩambĩrĩria rĩrĩa twambĩrĩirie gũtereta Ngai ithe itũ wa igũrũ twakwĩra we tondũ ũrĩ mũtheru thurania kiugo kĩrĩa twarĩtie gĩa gũkũgocithia kĩrĩa Ngai ithe itũ wa igũrũ tũgĩkorwo twarĩtie na mahĩtia ũtũrekere no twakũhoya wendo mũingĩ twakũhoya thayũ mũingĩ twakũhoya Ngai ithe itũ wa igũrũ torĩa ũtũrekagĩra mehia maitũ onawe Ngai ithe itũ wa igũrũ ũrekagĩre ciana citũ rĩrĩa ciaga gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire mwathani ũkamarekagĩra nĩkĩo ithe itũ wa igũrũ na rĩu ndeto ithiĩte ikĩhĩngĩcaga wa irimũ rĩu akahana rĩmwe nĩ akwaria ũũ rĩrĩa rũcio akaria ũũ mwathani ndagũthaitha thiĩ ũrũgame thĩinĩ wa ngoro yake na kiugo gĩaku kĩama gĩtheru Ngai ithe itũ wa igũrũ nĩgetha kiugo gĩaku Ngai ithe itũ wa igũrũ kĩgocithie rĩtwa rĩaku ũguo nĩguo twakũhoya mwathani nacio ciugo icio ciothe mwathani twaria haha na twacokanĩria rĩmwe nĩ thimũ rĩmwe nĩ kwaria na kanua Ngai ithe itũ wa igũrũ twakũhoya mwathani ũcirathime mĩrimũ mwathani twamĩkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ tũgũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa wekire wa mũritũ Ngai ithe itũ wa igũrũ ũkĩmũhe mũthuri Ngai ithe itũ wa igũrũ na agĩcoka kũgĩa na handũ ha gũikara ithe itũ wa igũrũ tiendaga kwĩra hano nĩ tugaga nĩ wewe Ngai ithe itũ wa igũrũ tondũ ũrĩ hinya na ũrĩ wa wendo mũnene nĩwe wamũheire hau akoragwo arĩ Ngai ithe itũ wa igũrũ na ũndũ wa tha ciaku ũgĩatha andũ aku mwathani nĩgetha mwathani macoke Ngai ithe itũ wa igũrũ kũmũteithia nĩ tũkuona ũhoro mũnene mũno ũgĩcoka kũmũrũmĩrĩria ciana cia atumia citũre Ngai ithe itũ wa igũrũ imwĩciragia kwĩna ũthoni wĩkuo mwathani kwĩna ũhiki ũngĩkwo kwĩna maũndũ marĩa mangĩikarwo thĩ Ngai ithe itũ wa igũrũ rĩu maũndũ macio nĩ twamarehe guoko-inĩ gwaku mothe mwathani
ndukareke caitani atonyere one kamwanya ga kũingĩra. No ngĩcoka Ngai Ithe witũ wa igũrũ kũheana mwana ũngĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩu, no tũgakwĩra ĩ mwega na ĩ mwagĩrĩru, nĩ ũndũ nĩ gĩa thakame itũ Ithe witũ wa matu-inĩ. Ciana ici nĩ ikumagara Mwathani, mena ngari. Mwathani nĩ gũtwarwo na moko Ngai Ithe witũ wa igũrũ. Nĩ twakũhoya ũingĩre ho thĩinĩ Mwathani, ũhutie ndereba Ngai Ithe witũ wa igũrũ, ũmuonie njĩra Ithe witũ wa igũrũ, nĩgetha macoka gũkinya mĩciĩ-inĩ yao ngumo no gũcigũcokerere. Ndakũhoya Mwathani ũmatũrie na wendo waku, ndakũhoya ũmatũrie na tha icio ciaku Ngai Ithe witũ wa igũrũ wamekĩrire. Marorage andũ arĩa hatĩrĩrĩku, magacoka Ngai Ithe witũ wa igũrũ kũmateithia. Mwathani twakũhoya irathimo ciothe iria we ũrathimaga andũ aku arĩa makwĩhokete na arĩa mamathaga wega waku wa na igũrũ, ũrathime ciana ici Mwathani, ũrathime ciana ciao, ũrathime mĩgũnda yao, ona ndũru ciao cia mbũri na cia ng'ombe Mwathani, ũcirathime, ũiyũrie indo ciothe Mwathani cia thakame Mwathani, ũiyũrie mĩciĩ yao, nĩgetha Mwathani nao macokage gũkena rĩrĩa maumagara. Ciana ciao Mwathani ithome, nĩgetha Ngai Ithe witũ wa igũrũ ũtheri woneke thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo. Nĩ tondũ watiga nĩ gĩthomo Mwathani, onao matingĩhota tiga nĩ gĩthomo wamaheire, magĩcoka ũkĩmonia gacĩra kau Ngai Ithe witũ wa igũrũ. Ndũkanareke caitani atonye mũthenya ona ũmwe kũmanyarira. Ũguo nĩguo twakũhoya, na tondũ twenyihia na twegweterera Mwathani, twarana na ciana ici, na ithuĩ tũgĩtigwo gũkũ, na ciana cia gũkũ Mwathani onacio cirathimage. Biacara ciao Mwathani iria mangĩkorwo nacio nĩ twagwĩtĩria makastoma. Ũguo nĩguo twakũhoya. Ririkana Wairimu Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ, ũcio Ngai Ithe witũ wa igũrũ rĩu ihinda rĩrĩ wĩna thĩna wa mwĩrĩ, nĩ tondũ nĩ agwetete na kanua gake nyondo ĩrĩtwo nĩ kũrengwo. Ihinda rĩngĩ gakinya Mwathani, heana ndagĩtarĩ ũrĩa we Mwathani, ũrĩa ũthomete, no mũhe hinya Mwathani, no mũhe wendo. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani twamũtiga guoko-inĩ gwaku. Nĩ gwatuka, na tondũ nĩ kwa nduma nene Mwathani, ndũkareke caitani amwĩkĩre iroto nyingĩ Mwathani agĩciria. Mũrũgamĩrĩre Mwathani, tũma mũraika waku arũgame meciria-inĩ make. Ũguo nĩguo twakũhoya. Na waya Mwathani ũmarathime makiumagara, nĩ tũgũcokeria ngatho weka ũguo. Ũguo nĩguo twakũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩa mũrũgwo Jesũ Mwathani, tũtwohana twacokia ngatho. Naguo wega wa Mwathani tu Jesũ Kristo na wendo wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuothe hingo ciothe. Amen. Mwathani arogocwo. Twakena. Thank you.